Ĩ guoko gwaku Ngai kwĩ hinya, ũgĩtũraihanĩrĩirie na gĩkuũ, ũgagĩtũtũrio harĩ we, tondũ ũguo noguo ithuĩ twendete. Ndũkanametĩkĩrie moranie, kaĩ Ngai witũ athiĩte nakũ. Ndũkanametĩkĩrie moranie, kaĩ Ngai witũ akĩrĩ ha. Amen. Githĩ ti Ngai mwega mũno? Nĩ Ngai. Atũraihanĩrĩirie na gĩkuũ. Amen. Ĩĩ, atĩ thũ citũ iria ciũranagia, kaĩ Ngai wa andũ aya eha? Ĩĩ, Eh? kana ndũĩ nĩguo gũthiaga? Nĩguo gũthiaga. Ĩĩ, ũkoraga andũ makĩũrania, kaĩ Ngai wa mũkũrinũ ũyũ eha? Kaĩ Ngai wa mũtumia ũrĩa eha? Ĩĩ, maandĩko mangĩ maugaga ndũkanametĩkĩrie makoranie Mone ũguo. kanya kau. Yes, thũ ciaku ndakanaciĩtĩkĩrie cikorania, kaĩ wa Ngai wa ciana ici cia mũtungatĩri rĩ, kaĩ eha? Eha. Ĩĩ, tondũ nĩ ũkoraga rĩngĩ twĩna challenges, ciana cingatirwo cukuru, rĩngĩ mwana nĩ arwarire, rĩngĩ kwĩ mũndũ ũhingĩirwo nyũmba. Oh my God. Na andũ nĩ moĩ nĩwe ũhunjagia harĩa Hope Revelation church. Magakĩũranagia, kaĩ Ngai wa mũthuri ũyũ eha? Na njugaga Ngai ndangĩtiganĩria andũ ake. Yes, maandĩko ma Ngai makauga atĩrĩrĩ, ndũkanametĩkĩrie makorania, kaĩ Ngai witũ eha? Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nĩkĩo Kĩigaga, na ngwĩraga mota ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Tũgathagĩrĩria Ngai, tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Atũhete kĩheo kĩa muoyo na ma. Atĩ ona kana mathĩna no maingĩhe mũno, kana no tũnyarirĩke mũno hihi, tũrigĩtwo kaĩ Ngai witũ athire kũ, nĩ etĩkĩrĩte tũkorwo twĩ muoyo. Amen. Na ũngĩona ũkĩrire rũcinĩ, ũmenye nĩ agwĩciririe, na ũmenye nĩ aragwĩciria maũndũ mega, na ũmenye he handũ ũrathiĩ. Amen. Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga, ũtũcĩre na ũtũraikĩre na ũtũsubscribe-re na ũtwandĩkĩre thamanji hau thĩ. Na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Amen. Twĩ mũhura wa Christmas, ũguo mũrehanĩte na ithuĩ, Nĩkĩo Kĩigaga family. Ngai witũ amũrathime. Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. O mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ mũno, na nĩ ngũrehagĩra ageni arata akwa, nĩ ngũrehagĩra andũ tũwaine nao, nĩ ngũrehagĩra andũ tũtowaine nao. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũthuri mũrata wakwa. Ĩĩ, na ndakora nĩ mũrata wakwa, nĩ mũrata wakwa. Actually ti ũrata tũrĩ, nĩ ndũgũ. Ĩĩ, mũthuri tũheanĩte itĩo mũno. Nĩ mũkũrinũ mwenzangu na nĩ mũhunjia. Ahunjagia ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani Jesu. Ĩĩ, ĩĩ, nĩ ndĩmũtambũrĩte. Ĩĩ, nĩ atungatĩri arĩa matarĩ itherũ na ũhoro. Ĩĩ, na atungataga harĩa Gĩthũrai gĩa 44 kanitha wĩtagwo Hope Revelation Center. Na nĩ ngwendaga kũgeithie akwĩre marĩtwa make. Wona akũgeithia na akwĩra marĩtwa make, hau hangĩ nĩ niĩ ngũkuonera tũgwĩka, kana wona arĩkia gũkũgeithia twambĩrĩrie ibada itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. My brother. Yes sir. Wĩigua wĩ mũciĩ? Amen. Yes. Yes. Hi, ũguo nĩguo mũikaraga? Gũkũ nĩguo tũikaraga. By the way, njerire gwake. Gũkũ nĩ kwa Ngai. Gũkũ nĩ kwa Ngai. Ĩĩ. Githĩ ti Ngai mwega gathuri? Gũkũ nĩ kwa Ngai. Ũngĩaga kũruta wĩra wa Ngai wĩke atĩa? Rĩu njĩke atĩa? Matukũ-inĩ maya tũrĩ. Amen. Ngai No nginya ndute akũrathime. wĩra wa Ngai. Ngai akũrathime mũno. Amen. Ngwenda ũgeithie andũ aya. Andũ aya nĩ makwendete mũno. Na nĩ makwĩroragĩra. Kũrĩ methĩ ciana nja kũrĩa diaspora. Na nĩ kũrĩ me gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Nĩ wega ũmageithie, ũmere marĩtwa maku. Hau hangĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia ũrĩa tũgwĩka. Amen. Yes. Mwĩroreri. Yes. Amarĩtwa njĩtagwo Apostle Isaac Gĩtonga. Apostle Isaac Gĩtonga. Yes. Yes. Na rĩtwa rĩrĩa ndaheirwo nĩ mami na baba. Na my grandfather. Yes. Nĩ Isaac Gĩtonga. Isaac Gĩtonga. Ĩĩ. Gĩtonga nĩ mũndũ mũtongu. Isaac ndaheirwo nĩ mami na baba. Gĩtonga ndaheirwo nĩ my grandfather. Ĩĩ. Karĩ mũthuri mũgĩ atĩa? Arĩ mũthuri wĩna ng'ombe, wa arĩ na ng'ombe nyingĩ mũno, hundreds of cows. Arĩ mũtongu. Arĩ mũtongu mũno. Nĩkĩo agũtuire Gĩtonga. Akĩnjĩta Gĩtonga. Ĩĩ. Na wakĩona ũrĩ o Gĩtonga fulani. Niĩ ndĩ Gĩtonga niĩ. Ũĩ gũtonga nĩ mũhuko? Gatarĩ nginya ngoro. Niĩ ndĩ Gĩtonga kĩa ngoro. Yes. Na ndĩ Gĩtonga Gĩtonga kĩa iheo cia Ngai. Yes. Yes. Na ona tũkĩte gũkũ thĩ, ũrĩ o gĩtonga tondũ ndũkĩagĩtie kanyamũ. Ĩĩ, niĩ ndĩ gĩtonga niĩ. Ngai angĩkũhete. I'm blessed. Na wĩna riri. Na ndĩna riri wa Ngai. Na no wakorwo wĩ very smart. Thank you so much. Kĩremba gĩaku gĩagĩthera mũno gathuri. Thank you so much. Ĩĩ. Twetirwo nĩgetha tũtherage. Nĩgetha tũtherage. Ĩni. Na tũhunjagie ũhoro ũyũ mwega. Tũhunjagie ũhoro ũyũ mwega. Gĩtonga umĩte kũ? Niĩ gĩtonga umĩte Meru County. Meru County? Ĩĩ, no hunjagia gũkũ Nairobi. Ĩĩ. Okay. No nyumĩte Meru County. Nĩkuo ũciarĩirwo? Ĩĩ. Na ũgathomera? Na ngathomera. Yes. Warĩkia gũthoma ũgĩũka Nairobi? Ngĩũka Nairobi. No gũka Nairobi ĩ, ndarehirwo nĩ Ngai. Warehirwo nĩ Ngai? Ĩĩ. Ndaumĩte Mombatha, ndaikaraga Mombatha. Ngĩrehwo nĩ Ngai Nairobi. By fire, by force. By fire, by force. Gĩcagi waumire atĩa? Niĩ ona Wakinyire ha gĩthomo? Gĩthomo? Gĩthomo, gĩthomo gĩakwa nĩ very funny. Nĩ tondũ niĩ ndatigirwo nĩ mami ndĩ kanini. Ndĩ kanini, ndĩ takinyĩtie 2 years. Tarekĩtie kuonga. Akĩhurũka? Aca, mami makĩhĩtania na baba. Agĩthiĩ. Ngĩtigwo na cũcũ. Baba nake arĩ mũthigari. Rĩu niĩ nderetwo nĩ cũcũ na baba okaga once per year. Rĩu rĩ, baba ndandehagĩra school fees. Aca. Ndakinyire class 4, ngĩkorwo itareka exams, arĩa twarĩ nao class 4 magĩkinya 8. So after that my mother agĩũka akĩnjĩra ngĩanjia rĩu class 4. Ngĩthiĩ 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 nginya form 2. Rĩu niĩ ndatigĩrĩire hau. Ĩrĩ wĩ mũthomu kũngĩra? Niĩ ndakinyire Niĩ njĩraga andũ ndakinyire form 6 ya tene, weheretie 4. Tondũ ndakinyire class 6. Wakinyire class 6? Ĩni. Niĩ ndakinyire form 2. Form 2. Rĩu arĩa twathomaga nao marĩkĩtie nginya makagĩa na mawĩra. No igua kuma arĩa twathomaga nao 4 makinyire 8 day 4. Yes. Koguo marĩkirie 4 day Yes. 8. Yes. Marĩkirie form 4 day 8. Wĩ 8. Ĩĩ. Koguo ingĩthoma nginya form 2 ĩ. Harĩ ona Nginya ndiki. mawĩra. Harĩ ona Nĩ ndiki. ndathomaga ndĩ na nderu. Nake nĩwona mũbango wa Ngai tiguo wa mũndũ. Aca. Ngai nĩwe ũkoragwo na destiny ya mũndũ. Rĩu rĩ, Rĩu kĩthomo kĩu kĩngĩ kĩgerie rĩu gũthoma rĩu ndĩ mũndũ mũgima ũguo. Rĩu no gũthoma, no kũgeria gũthoma. Na kwanyu mwaciarĩtwo mũrĩ akũrinũ? Aca. Gwitũ gũtirĩ mũkũrinũ ona ũmwe na gũtirĩ we wageria. Na kĩremba nĩkĩ mũrorania nakĩo? Rĩu niĩ kĩremba ĩ. Ngai anduta Mombatha ĩ. Tondũ niĩ njiarirwo kĩkũrinũ-inĩ. Ũthikĩrĩrie rĩu. Niĩ rĩu rĩ, niĩ ndahonoke, niĩ ndatũraga Mombatha. Ndaikarire Mombatha for 4 years. No kahinda kau Ngai akĩanjia kũnjĩra honoke. Niĩ ndanjire kwarĩrio nĩ Ngai itarĩ mũhonoku. Akĩnjĩra it is your time. Yes. Niĩ ngĩciria nĩ njini cia Mombatha tondũ ndaigua nĩ kũrĩ manjini. Aragia kwanja ndĩ kĩrabu. Njohi ĩgathira ngokĩra ngathiĩ. Arata akwa makiuga nĩ kũgũrũka. Agĩkorwo aracokera mũgambo ũcio mũno ngĩciria kũra. Njoke gwitũ Meru. Rĩu ndora ndakinyire thabarĩ yathirĩire tea room. Ngĩiywo kĩrĩa kĩothe ndarĩ nakĩo. Rĩu thabarĩ ĩgĩkinya hau tea room. Ngĩkorwo ndĩrakoma nja, yani mũtũrĩre ũtarĩ. Ndũrĩ na wĩikaro. Ndirĩ na wĩikaro. Niĩ ndathambaga mto utalii. Nona utalii? Ĩĩ, hau. Tene hau nona tene ya mto. Ndathambaga hau, ndathiaga ngarogota thabuni, mathabuni hoteli. Yes. Na lodgings kũrĩa Yes. kũrahũrwo nguo. Ngoka gũthamba utalii. Ngamba ngahũra nguo. Yes. Ũkanĩka hau. Itarĩ nguo nginya ĩmwe. Yes. Ngacoka ngethamba na Yes. ningĩyanĩka ta nguo. Yes. Mũkomanĩra hamwe na nguo. Ĩĩ, na wandora ngakwarĩria ũru mũno tondũ ndĩ mũico. Tondũ wĩ mũico. Rĩu kuma hau akĩanjia kũnjĩra honoke, ndakwĩrire honoke. The same same mũgambo no ũrakũrũmĩrĩra. Ĩĩ. Rĩu rĩ, after gũikara mĩeri ĩrĩ ngĩũrũraga Nairobi town, mũgambo ũkĩnjĩra thiĩ Gĩthũrai 44. Niĩ ndiũĩ nĩkũ. Ngĩrora ngari iria ciandĩkĩtwo 44, ngĩciuma ngathiĩ ũguo highway. Nĩ waririkana tũcĩra twĩrĩ? Ndĩratuona. Ũguo ngĩkinya Rwĩcambo, ngĩrigwo rĩu 44 nĩkũ. Ngĩkora mũndũ mũthuri warũgamĩte roundabout. Ngĩmũria, naomba unisaidie kujua 44 ni wapi. Anjĩrire pita hii na hinya mũno, mũkari mũno. Command. Command. Ngĩharũrũka na hau ngiumĩrĩra base. Ndakinya base kwarĩ 6:30. Ndaiguire kamwanake kanjĩta, "Hey, Gitonga, unafanya nini huku ka gwitũ?" Ndatigĩte ge kahĩĩ. Kumbe nĩ mũraika njigĩirwo hau. Oi. Ngĩmwĩra ndoka gũkũ na ndeciria na ndeciria kwĩna mũndũ wanjĩrĩte 10 years ago aikaraga gũkũ 44. Ndacokire gwĩciria ũhoro ũcio ndĩ Roasters. Rĩu ndorĩrĩria mũthuri ũcio ĩ, anjĩrire ndĩkũĩ tũthiĩ ngũtware. Tũgĩkinya kwa mũthuri ũcio, akĩnjoya, arĩ na kaũtĩri, akĩndwara gwake. Rĩu niĩ ndokire 44 ũguo. Ũguo nĩguo ndokire 44. No ndoka kwa mũthuri ũcio ĩ, arĩ na gatanda kanini ta metha ĩno. Kĩnjĩra rĩu tondũ tũtikũiganĩra ĩ, wakoma haha thĩ. Nĩ ndũmaine na gũkũ thĩ, na gũkũ kĩanda. Akĩoya katoni, ngĩtua iratũ ciakwa pirũ. Yes. Na jaketi ngĩtua nĩ bed, nĩ bed cover, ngĩkoma. Ngomete hau ngĩrota. Ngĩrota ndwarithĩtie matatũ iria cia tene, iria andũ maroranaga ũũ. You look familiar. Yes. Matatũ ĩyo ĩiyũrĩtie andũ ũũ. Yes. Guothe nginya nja andũ maiyũire ũũ, nĩ niĩ ndereba. Nĩwe ndereba. Kĩroto gĩgĩthira. Hey. Rĩu rĩ, gũikaranga gũkũ 44 ĩ, ngĩciria rĩu mũgambo ũyũ ĩ, ta reke ndĩwathĩkĩre. Ngĩciria kũhonoka. Na ndaikarangĩte we tondũ rĩu nĩ ngĩire nginya na mwendwa gũkũ 44. Oh. Rĩu rĩ, ngĩciria reke ndĩwathĩkĩre, no ndiamwĩraga ena mũgambo ũranjarĩria. Tondũ ona twĩ nake no ũranjarĩria. Tũgĩciria Sunday ĩmwe tũthiĩ kanitha Pefa. Twathiĩ kuma ũguo tu tũkĩũranwo. Rĩu agĩthiĩ Pefa, mathaa magĩkinya, akiuma, niĩ ndathire handũ Akorino, kanitha wa Akorino wathomaga nja. Ngĩikara hau, ngĩikara hau njetereire mũtungatĩri orie kana ena mũndũ ũrenda kũhonoka. Ũndũ ũcio awaririe 6:30. Ya hwaĩ-inĩ. Ĩĩ, akiuga ena mũndũ ũrenda kũhonoka, ngĩteng'era hau mũno. Rĩu ngĩhonokera kanitha wa Akorino. Kanitha wa Akorino arĩa a mawatho. Kanitha wa Akorino we agarũ, kanitha wa agarũ. Nĩ ndĩramona. Ngĩhonokera hau. Na ndahonoka ngĩingĩrio thĩinĩ. After gũikaranga, nona ndahonoka. After gũikaranga ĩ, the same mũgambo ũkĩnjĩra woho kĩremba. Haiya. Niĩ ndigĩrĩirwo nĩ mũtungatĩri. Aca. Ĩĩ, rĩu ndokire ngĩra mũtungatĩri niĩ ndĩrenda kuohwo kĩremba. Waigua? Gĩokaga Bibilia-inĩ gĩgĩkũnje. Nona ũrĩa tũkũnjaga kĩremba nĩgetha tuohe? Gĩokaga ũguo. Ngĩrwo nĩ ũkuoha kĩremba. Rĩu ũguo nĩguo ndohirwo kĩremba. Niĩ ndiũĩ ũhoro wa kĩremba, ndiũĩ ũhoro wa kanitha wa Akorino. I know, sikuwa na, I didn't Ni Mungu. know nothing. Ni Mungu alikuambia. Ũhoro wa noko na niĩ ndiũĩ. Yes. Niĩ ndiũĩ ĩndĩ ĩyo. Yes. Sikujua lolote. Rĩu niĩ ngĩohwo kĩremba. Rĩu niĩ ngĩikara ũguo. Gũikara ũguo. Kanitha-inĩ ũcio mũnabii akĩaria, akiuga we Ngai araiga ũrũgamage harĩa. Waririkana kanitha wa Bendera? Yes. Rĩu ngĩkorwo ndarũgama, ngĩrwo na kanitha, na kanjũ yaku nĩ ya green. Ngĩikara hau. Rĩu nĩ njĩtĩkĩrire, rĩu mũgambo ũcio, Rĩu. mũgambo ũcio rĩu ĩka, nĩ thĩnĩkire mũno rĩu we ĩka ũrĩa ũrenda na niĩ rĩu. Yes. Rĩu ngĩkorwo ndũgamaga hau Yes. every Sunday. Yes. So, Hi, na kanjũ ya green. Na kanjũ ya green. So after mwaka ũmwe, kũgĩtuĩka mũirĩtu ũrĩa ũthiomoraga nĩ arahika. Ũrĩa ũthiomoraga gwathiomwo. Nĩ arahika. Alikuwa mũirĩtu very smart na kĩheo kĩu. Rĩu nĩ arahika, na ũhiki nĩ ũrekwo na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna kĩheo kĩu. Mũnabii agĩũka akiuga nĩ niĩ ndĩna kĩheo kĩu. We rĩu? Niĩ rĩu mũmĩrũ. Ũtoĩ nginya Gĩkũyũ. Oye. Na kũu kũrahunjio Gĩkũyũ, kũrathiomorwo Gĩkũyũ. Everything is about Gĩkũyũ. Kikuyu. Rĩu And you know nothing about Kikuyu. Rĩu niĩ ngĩmaka mũno. Ngĩciria kũũra kanitha ũcio. Mũraika agĩũka ũtukũ akĩnjĩra wora na niĩ ngũrage. Hĩndĩ ĩyo tũkĩrwo twanĩrĩre tuongerere volume kidogo. Atĩ mũraika agĩkwĩra? Agĩkĩra, agokire na rũhiũ. No rũhiũ rũu rwarĩ njũra-inĩ. Akĩnjĩra wora wageria kũra niĩ no ũkũra. Ndĩrũcomore. Nderwo ngũrage. Ũhoro ũcio ũkĩgĩa na ũritũ mũno. Rĩu ngĩtĩkĩra. Na mũirĩtu rĩu arahika ta next week. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wa gũthiomora. Ngĩtĩkĩra na ngĩtua matua ma gũthiĩ mahoya. Yes. Ma kwĩhinga. Umenye ũhoro ũyũ Na nĩ wega. tondũ nĩ ndathiangĩte na mũtungatĩri na athuri mũno nginya mahoya ma mũtitũ twathiaga Ngong'we. Ngĩtua matua ma gũthiĩ mahoya nĩgetha Ngai rĩu Akwarĩrie. Aca anjerekerie ũndũ ũcio ũhote kũwĩka. Ngĩra mũtumia wakwa ndĩrathiĩ Garũ kũhoya no marĩ maheni tondũ ndonire ndamwĩra ndĩrathiĩ gĩthaka ekũnjĩra aca nĩ ũgũkua. Nĩ Niĩ ũgũkua. ndathiĩ ngĩtua ndatua matua macio ĩ kũgĩũka mũtharaba mbere yakwa. Mũtharaba ũcio nĩguo wandongoririe Ngong Forest ngĩikara kũu thikũ ithatũ. Mũthenya wa 3 days tũnyoni twaria ngaigua tũrauga atĩa. Rĩu niĩ ndarutirwo mũtitũ-inĩ ũcio nĩ kanyoni. Atĩ rĩu umĩra. Ndege ndĩlinitoa kwa msitu. Sasa tokea. Ĩĩ nĩ ndĩraigua nginya tũnyoni tũkĩraga kũhoya rĩu tũkaumagara ũguo. Rĩu mũirĩtu akĩhika that Saturday, Sunday ndathiomorire gũtirĩ mũndũ waragia. Ndĩrathiomora na Gĩthweri. Yes. Ĩĩ. Yes. Mi naongea Kiswahili. Yes. Nikitafsiri ndimi. Yes. Rĩu kanitha ũgĩtuĩka ti wa Gĩkũyũ, kanitha nĩ wa kabira ciothe. Yes. Tondũ wathomagĩrwo nja handũ thutha wa thoko ya Maiga ha 44. Yes. Rĩu kanitha ũgĩtuĩka wa andũ othe. Yes. Waririkana? Ũrĩa mũkũrinũ rĩu. Rĩu ndĩ mũkũrinũ. Yes. Rĩu ndĩrenda gũcokia kĩroto-inĩ. Kĩa ndereba. Kĩa ndereba wa ngari iria cia tene. Cia kũrorana. Wona kanitha ũcio nĩ kanitha ũrĩa wa maũndũ ma tene. Yes. Basi. Rĩu rĩ ndatwarithirie kanitha ũcio 7 years. Ngĩthiomũraga for 7 good years. After that rĩu ngĩrwo rĩu thiĩ ũkahunjie nĩ Ngai. The same voice. Yes. Kĩnjĩra thiĩ ũkahunjie. Na ngĩbingwo mũno. Gũtirĩ mũndũ wetĩkĩrire ũndũ ũcio, ngĩbingwo mũno. No niĩ ngĩathĩkĩra mũgambo ũcio ũrĩkũ? Ũgĩathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Rĩu niĩ ngĩanjia kũhunjia, ngĩanjia handũ kĩbanda-inĩ na haha rũgongo kwa kibanda. Oye. Next kwarĩ na kĩrabu kĩa Mitini Dawa. Au. Rĩu ndokaga- Wahunjagĩria arebi. Na niĩ ndarĩ mũrebi for so many years. Rĩu nĩ woĩ. Kotarona iromo ici akĩrĩ Ngai gwĩka repair. Oye. Nĩwona ĩ? Rĩu arebi ndokaga ngamera muhe form. Magetĩkĩra kũhe form njĩke service. Ngacokia. Oye. Rĩu after that ngĩũka handũ hangĩ kanyũmba kanini single room igĩrĩ ikarutwo kĩrĩa. Ndĩraciona. Ona hau kwarĩ kĩrabu. Kwarĩ kĩ? Kĩrabu. Nĩwanyita ũhoro ũcio? Kwarĩ kĩrabu. Ngĩanjia hau, ngĩingĩra hau. Ngĩikara hau 6 months. Rĩu ngĩetha handũ hangĩ. Ngai ngĩnjĩra etha handũ hangĩ akĩndirect haha. Aha nao ngĩkora mũndũ ũcio akuwa amechimbia vikingi anataka kuanza kilabu. Kuna purpose. Kuna purpose. Aragũtũmwo irabu-inĩ Ngai. Huyo mtu akaniambia nilikuwa nataka kujenga makuti hapa na hizi vikingi unaona nimechimba ni makuti nataka kujenga. Lakini sababu umesema Mungu amekutuma hapa nimekuachia hata hiyo vikingi. What do you mean? Sasa akanikondisha. Tungeajia na ikenge icio. Sasa ni kanitha ũgĩthiĩ ũkĩaramaga, ũkĩaramaga o ũguo ũrona. Nĩ ũguo ũrona. Nĩguo ũyũ rĩu. Ũguo nĩguo ũyũ. No, no gũkondesha mũkondeshete? No gũkombora? Ena ũndũ Ngai ekĩte rĩu. Thank you Jesus. No, ena ũndũ Ngai ekĩte. Next year tũgakorwo na title. Ya haha. Ya haha. Cameraman ndiũĩ kana no ũhote gũthungũrũkia kamera ĩyo just for 1 minute. Tuone kanitha kana ũkũmĩoya thutha-inĩ. Nĩ sawa sawa. Tondũ no nyende rĩrĩ nginya mwĩroreri witũ one. Kũndũ gũkũ gũtũrĩte na macira, nĩ mũgũnda mũnene mũno. Na juzi juzi kukakuwa na jambo, andũ makiuma othe. Niĩ Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, the same voice akĩnjĩra kanitha wakwa ndũkehere hau. Gũkũ kũrarĩ na makanitha maingĩ mũno mũgũnda ũyũ, maingĩ mũno. Atungatĩri makĩanjia kũmomora kanitha, magĩthiaga atĩ kwĩna judgment, anga kwĩna court order. Niĩ Ngai akĩnjĩra kanitha wakwa ndũkehere kũ noigua aranjĩra nĩ kanitha ti wakwa nĩ wake. Akĩnjĩra kanitha yangu isiondoke hapo. Ngĩanĩrĩra gũkũ guothe niĩ gũtirĩ handũ ndĩrathiĩ. Andũ makiuga mũkũrinũ ũyũ nĩ arathũka hakiri, akorwo igoti nĩ riugĩte andũ mehere ĩ nĩ ta aragũrũka. Nona i niĩ ngiuga reke ngũrũke nĩ tondũ wĩtĩkio mũndũ mũgũrũki na wĩtĩkio tofauti ni mavazi na matokeo. Rĩu niĩ ngĩbuata the same same mũgambo. Mũgambo. Ngai akĩgarũrania maũndũ. Rĩu next year gũkũ niĩ tũgakũ gũkũ next year, I'm telling you, tũgakorwo na title. Arogocwo Ngai. I'm telling you. Nĩ Ngai ndona akĩrũngĩka maũndũ macio mothe makĩgarũrũkana, niĩ ngĩtigwo haha, kanitha wa Ngai ũgĩtigwo haha. Tondũ na nginya wana biacara nĩ maingatĩtwo gũkũ nja. Ĩĩ, na maingatĩtwo gũkũ na nja. Makahũrĩrwo vibanda ciao. Ĩĩ, rĩu gũkũ andũ maugaga mũkũrinũ ũcio ena gathĩna ka mũtwe, nĩwona i. Ĩĩ, makiuga mũkũrinũ ũcio nĩ araregera mũgũnda wene, no niĩ ndĩrathikĩrĩria mũga mũgambo. No makariganĩrwo atĩrĩrĩ, kũrĩa Isiraeli matũraga gũtiarĩ kwao, nĩ Ngai wamaheire. Very true. Wanyita ũhoro ũcio na ndungataga the same same God no kũrĩa andutĩte. Rĩu niĩ thikagĩrĩria mũgambo ũcio. Rĩu andũ aingĩ matiũĩ, andũ aingĩ ona maroaga na maũndũ matoĩ, maroaga nginya na forces matoĩ. Nĩkĩo wonaga andũ mena mathĩna. Ĩ, kũrũa na forces nginya matoĩ. Nĩ kũrĩ force ĩkoragwo behind me. Biũ force ĩyo yandutire kĩrabu. Niĩ ndatũraga gwĩtheca gũkũ gũkũ nginya arama citirĩ ciathira na twethecaga na andũ nginya mena AIDS mathirire othe pu. Niĩ nĩ ndũraga muoyo na niĩ ndianyitirwo nĩ AIDS. Nĩ Ngai. Tondũ twahũthagĩra cindano ĩmwe. Ĩmwe. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩwona i. Ĩ, andũ aingĩ arĩa twatũraga nao Mombatha ndiũĩ kana Nĩ makuire. Aingĩ ĩndĩ ĩmwe ngĩtuĩria after so many years, ngĩtuĩria ngĩrwa, we watu wenye ulikuwa nao bwana wote walikufa. Walikufa, hakuna mwenye anajulikana kwenye yako. Ndathiĩ harĩa stage ya Mombatha, maka andũ makandora makamaka. Nwanyita rĩu rĩ, nĩ kũrĩ force behind me, I know that, nĩ tondũ mũgambo ũcio nĩ ũndutĩte So kũndũ. ũguo nĩ kuga it is good to have a force. A force, spiritual. Spiritual force. Spiritual force. Wĩ mũndũ. Ĩĩ, gũkĩgĩa na kĩoneki atĩrĩrĩ, mbere ya kũgĩa na maũndũ gũkũ mũgũnda ũyũ ĩ, gũkĩgĩa na kĩoneki kĩa maĩ maingĩ mũno mokĩte na thutha, na maĩ macio marokaga makuĩte macuma makĩhĩtũkaga na makanitha na ibanda ũguo nona i no makinya kanitha-inĩ ũyũ ĩ makagũtha magacoka no kwarora wega gũkonekana nĩ kũrĩ na kĩrĩa ukuta kama wa glass. Na ũguo nĩguo kũrahanĩkire. Tondũ Ngai nĩ aragia. Nĩ tondũ Ngai nĩ aragia. Na rita rĩa mbere gũka haha ndambararia kĩgongona gĩkĩ haha ĩ, ũtukũ ũcio ndonire nĩ gĩthima kĩenjwo. Andũ manyuage. Andũ manyuage. Andũ hau ũrona nona hau cameraman aikarĩte, mũndũ okaga hau. Ngai nĩ andathimĩte na kĩheo kĩa ũnabii. Ngai akahe kĩheo kĩa gwĩka deliverance. Na no ũtũthomere maandĩko, no ũthome. Tũthome Matthew chapter 10. Matthew chapter 10. Ĩĩ, ni chapter 10 verse 1. Matthew. Matthew. Ĩni. Na rĩu Bibilia ĩyo ĩno nĩ ya Gĩthweri. Nĩ ya Gĩthweri na Gĩthũngũ. Hatirĩ na gĩthĩna, tũgũthoma ciothe. Niĩ ngathoma nayo agataũra. Nĩ wanyita? Ĩĩ. Matthew chapter 10. Tondũ nĩ ngwĩrire ndĩ wa 6. Ĩĩ. Ndĩ wa 6. Ndĩ wa class 6. Na nĩ thomaga Gĩthũngũ. Ĩ, thomaga mũno wanyona ũguo. Basi ũkĩrĩ mũthomu we. Ĩno chapter 10. Ĩĩ, tũthome verse 1 only. Verse 1 ĩrauga atĩrĩrĩ, Jesus called his 12 Tũthome na Gĩthweri kwanja. Twambe tũthome na Gĩthweri. Ĩni. Okay, hatirĩ na thĩna. Ĩni. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya wagonjwa na maradhi yote. Good. Akawapa uwe uwezo. Uwezo. Yes. Uwezo nĩ hinya. Nĩ hinya. Ĩĩ, nĩ hinya kana mamlaka. Mamlaka. Ma gwĩka ũndũ Ta ũcio. marĩa rĩu President Ruto aheirwo. Nona hĩndĩ ĩro Kasarani. Mamlaka ma gwĩka ũndũ ũcio. Nĩ tondũ ngoma citihoyagĩrwo nĩ kũingatwo cingatagwo. Na no nginya ũgũkorwo wĩna mahinya macio. Na gũkorwo kwĩna a very powerful force behind Force. you. Yes. Nĩ tondũ ngoma ti itherũ. Spiritual. Ĩĩ, nĩ tondũ nĩwaririkana nginya igũrũ ngoma arutirwo na mbara. No nginya ũkorwo kwĩna hinya mũingĩ mũno thutha waku nĩgetha wĩke deliverance. Ona gũtuĩkaga ciĩtĩkĩtie cikainaina. Ĩĩ, nĩ ciĩtĩkĩtie cikainaina. No ũmenye nĩ cirĩ mbara njũru mũno. Ĩĩ, wanyita. Rĩu niĩ Ngai nĩ andathimĩte na hinya ũcio wa gwĩka deliverance. Na Ngai nĩ andathimĩte na hinya wa kũhonia. Andũ mokaga haha mena mĩrimũ. Oh, yeah. Rĩu ta juice juice korokĩte ya mũtumia wĩna ũparalysĩte mwena ũmwe. Nĩ kũrĩ mĩrimũ ya ndaimono. Na nĩ tondũ Bibilia yugĩte atĩrĩrĩ, mwili wa mwanadamu ni hekalu la roho. Ni heka? Yes. Ni Kama ni hekalu. hekalu la roho, no rĩtuĩke hekalu la maroho. Ta ngũrie kĩũria. Nĩ kĩĩ gĩtũmaga ndagĩtarĩ maremwo gũtiriti mĩrimũ ĩmwe na mũndũ ũcio oka hae na wĩtĩkio akahona? Kama mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, linaweza pia kuwa hekalu la maroho chafu. Nĩ tondũ gũkũ thĩ gũtirĩ maroho, maroho any spirit matiĩtĩkĩrĩtwo gũikara gũkũ thĩ. Gũkũ thĩ kwombeirwo andũ. Koguo roho wothe ũngĩũka no nginya Nĩ wethaga handũ ha gũtonya. Na handũ hau nĩwe nĩ mũndũ. Nĩ mũndũ. Kana kĩndũ kĩ muoyo. Nĩ tondũ roho nĩ muoyo. Roho nĩ muoyo. Rĩu roho ndũngĩ survive ũtarĩ, no nginya ũingĩre kĩndũ-inĩ kĩ muoyo. Na roho mũũru no ũkũrwarie, no ũkũrehere mũrimũ. Roho mũũru no control nginya akili ciaku. Meciria maku. Meciria maku. Roho mũũru no ũtũme wage gwĩtĩkia. Ona no ũkũharaganĩrie mũciĩ. Mathĩna marĩa wonaga gũkũ thĩ, 99.9% Nĩ maroho nĩ moru. evil spirits. Na evil spirit, maroho moru nĩ kũingatwo maingatagwo. Ti kũhoerwo. Aca. Aca, nĩ kũingatwo thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Maume. Ĩĩ, maume. Matiganĩrie hekalu, hekalu, wawache hekalu la Mungu. Sababu mwili wa mwanadamu ni Ni hekalu. hekalu. Mundu angĩmenya nũ, ũngĩmenya we nĩwe ũ, we ni hekalu. Ngai we mwene roho wake gũtirĩ handũ ũngĩũka ũikare, no ũikarĩre thĩinĩ waku. Na ndio maana Yesu alisema nimewaachia Roho Mtakatifu ili awe msaidizi wenu na mwalimu wenu, lakini anaingia ndani. Sio nje. Sio nje. Ngai ndagĩrĩirwo gũkorwo nja waku, agĩrĩirwo gũkorwo thĩinĩ Wakwa. waku. Nona hii? Wahonoka wagĩrĩirwo kwamũkĩra Roho Mũtheru. Na wĩna Roho Mũtheru wĩna Ngai. Kĩrĩa gĩtũmaga nginya arũme manyue njohi makome mĩtaro-inĩ ni evil spirits. Hiyo sio starehe, starehe gani ya Hiyo kulala? sio starehe. Wanyita hii? Sio starehe. Rĩu twathoma tuona Ngai akĩhe arutwo ake Mamlaka. Mamlaka. Ya kufukuza mapepo na kuponywa magonjwa yote. Kumaingata. Kuingata. Si kuombea. Si kuombea. Na ũngĩrora nginya atungatĩri amwe nĩ mareganaga na deliverance. Nĩ kanitha nyingĩ ireganaga na deliverance. Tondũ Na nĩ wĩra nĩwona ũhoro mũritũ. ũcio wĩ Bibilia-inĩ. Na amwe nĩ makoragwo mena ndaimono nao. Tondũ ũraregana na ũndũ ũcio na wĩ Bibilia-inĩ nĩkĩ? Wĩho. Wahonoka nĩkĩ we waheirwo? Nĩ Ngai. Marũaga na andũ mena iheo ta icio tondũ matirĩ. Tondũ o matirĩ? Tondũ o ti kũingata maingataga nĩ kũhoera. Nĩ kũhoera. Na wacihoera cirĩ o hau. Rĩu kwanja waciĩkĩra Atĩrĩrĩ, hinya. Ngoma nĩ etĩkĩrĩtie. Ngoma nĩ etĩkĩrĩtie andũ mathiĩ kanitha. No maikare na ngoma thĩinĩ wao na citikaingatwo. Wanyita? Ni kuzifukuza. Kufukuza. Na hau no nginya nĩ hinya mamlaka. You have to use force. Si ati zinafukuzangwa tu na mtu kwenye umetoka. Asa, na si kila mtu atakufukuza mapepo. Hapana. No ugerie uhurwo, uge na thĩna Kana ũtarĩ wa- cigũcokerere. Cigũcokerere, ũgĩe na thĩna mũingĩ mũno. Rĩu niĩ kĩheo kĩa mbere ndaheirwo gĩa gũthiomora, kutafsiri ndimi. No no ũhoro wa kwaria na lugha. Ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Sababu hizo ni lugha za mbinguni. Za Mbinguni. mbinguni. Na ndio maana inaitwa lugha mpya. Si lugha iko hapa duniani. No, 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 no. Si lugha ya wazungu. Na nikio citaragio nĩ kila mũndũ. Ndũkone mũndũ arathoma gĩthũngũ agetĩa. Gĩthũngũ is nonsense. Ndangĩaria thiomi. No thiomi nĩ cia Ngai. Kwanza kũhoya na thiomi, ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Rĩu niĩ nĩ njũĩ gũthiomora. My first gift. Second gift, a powerful gift, kũingata ngoma na kũhoera arwaru. Ũndũ ũcio ona ndĩwendete mũno tondũ nĩ ndetĩkĩrire na Ti ngĩmenya niĩ nĩ- kwĩringĩrĩria. ngĩmenya niĩ nĩ ũ. Atĩrĩrĩ, Apostle Peter kazi yake ilikuwa ni kuvua samaki. Kumbe hiyo sio kazi yake, ni mtume. Hapana. Ni mtume. Ni mtume. Andũ aingĩ marutaga mawĩra matarĩ mao tondũ matirĩ memenya. Rĩu we kwanja we nĩ wemenyire we. Niĩ Nona wĩra ũyũ Rĩu niĩ wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ rĩu? Ũrutaga very comfortable na wĩra ũcio ndũkũgiaga tondũ wĩra ũcio wĩ thĩinĩ waku. Nĩ ndĩwendete mũno. Ĩĩ, Ti tondũ kũringĩrĩrio. ndakũria twĩ wabici, ndakũria ũrenda tũthiĩ tũgwĩka atĩa, wanjĩra Ngai nĩ ekwaria. Tũthiĩ tũikare hau Unaona thĩ. nĩ araria. Ĩni. Ĩni. Mũthiaga mũgaikara thĩ. Rĩu we nĩ wemenyire. Watu wengi hawajawahi jijua, wanaume wamejaa kwa vilabu kama mimi hawajawahi jijua. Imagine. Eh, rĩu destiny yakwa ĩ, ngĩingĩra destiny-inĩ yakwa ngĩona maũndũ manene, my friend. Na no amenya before that kĩrĩa gĩatũmaga nyue njohi ũguo, my mother nĩ si nimekwambia mamangu alinichukua. Ukiwa mtoi. Alinichukua 1989, nilikuwa na 13 years. Nona hii? After 10 years agĩkua, akua ngĩrwo niĩ ndirĩ wa kũu, ngĩingatwo. Ngĩcoka kwa baba akĩnyingata, andũ aitũ othe makĩndega, ngĩtigwo au gatagatĩ. Oi. Rĩu rĩ, ndarĩ na depression, ngĩanjia kũnyua njohi. Company. Na by then ndarĩ na neema ya mbia, no ndaciona nĩ kũnyua. Niĩ ndĩna 23 years ndananyua 1 million ĩgathira. Ĩĩ. No nona nĩ depression. Nĩ tondũ nĩ depression. ndaregwo kuothe. 1 million ĩyo yathira nĩrĩo Ngai anjĩrĩire rĩu kwaria nani. Ndiamenyaga nĩ thukuru ndĩ. Ndiamenyaga nginya andũ aya aitũ maranjing'ata nĩgetha thiĩ kwa Ngai. Ũthiĩ ũkohĩge. Ĩĩ, ndiamenyaga nĩ Ngai ũraruta wĩra ũcio. Ndiamenya, ndacokire kũmenya after so many years. Rĩu niĩ kĩremba ĩ kĩaumire hau, na kĩremba nĩ ndĩkĩendete mũno mũno. Ũndũ ũrĩa itendete, ndiendete gwĩtwo mũkũrinũ kana wa gĩthomo. Ũngĩnjĩta wa gĩthomo nĩ ũkũnjĩra twathomaga nawe kũ, na ũngĩnjĩta mũkũrinũ, matwĩtaga marĩtwa mau magĩtũnyũrũria. Nĩkĩo itendete. Nĩ njaragia mũno maũndũ mau niĩ. Ĩĩ, magĩtũnyũrũria uga wanatudharau. Nĩ gwĩtagwo kũnyenya. No ithuĩ nĩ tũkoragwo na Ngai. Ĩĩ. Gwĩtagwo kũnyenya. Nĩguo gwĩtagwo na Ĩĩ, Gĩkũyũ. kũnyenya. Ĩĩ. Rĩu mũthĩ nĩ ngũmenya Gĩkũyũ. Yes. Ĩĩ, yani kũnyenya. Yani nĩ kũnyenya. Ĩĩ, nĩ kũnyenya. Ĩĩ, nĩ kũhũthia. No ũmenye nĩ ndaimono ikoragwo thĩinĩ wao. Ona gũthiaga atĩrĩrĩ, niĩ ona rĩtwa, okay, niĩ rĩtwa wa gĩthomo rĩu rĩrĩa rĩnduraga biũ nĩ kiugo ngũrinũ. Ngũrinũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu Eh? rĩu ona nĩ njĩtaga mũndũ. Ĩĩ, ena ũmwe nderire nĩ ngũgũgũtha rũhĩ we. Anjĩtĩte ngũrinũ. Ĩĩ. Niĩ ona nĩ njĩtaga mũndũ ngamwĩra no korwo hihi ndũroĩ, no tũtiĩtagwo ngũrinũ. He mũthuri wanjĩtire ngũrinũ, no marĩ na mũtumia wake, andũ ega mũno, andũ tũtĩanĩte, no nĩ andũ arĩa mangĩnyũrũria. Rĩu Andũ nĩ matarĩ itĩo. We ngũrinũ, we ngũrinũ. Na niĩ rĩ, ngĩgĩthiĩ oho mena mũtumia wake, ngĩkĩmũria, rĩu rĩ, mwĩ haha na ndumia ĩno yaku? Ĩĩ, na ndumia yaku. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ arakarire mũno. Akĩrakara. Ngĩmwĩra, ũrĩ waigua ngwĩrĩte ũguo rĩ? Ndakwĩra ũguo nĩgetha ũmenye tũtiĩtagwo ngũrinũ. Tũtiĩtagwo ngũrinũ, toguo mũtumia waku ndetagwo Tondũ nĩ ndumia. ndamwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ na ndakwĩra nginya hĩndĩ ĩyo. Niĩ rĩtwa mũkũrinũ na ndirĩ na thĩna narĩo, ndikoragwo nginya na thĩna narĩo tondũ ndĩna kĩremba, no kiugo ngũrinũ na wa gĩthomo, icio niĩ nĩ njĩtaga mũndũ na ngamũkania. Na akũigua ĩyo angĩ akũigua. Rĩu hau hangĩ rĩu ithuĩ Araika madini na Ĩĩ, araika nĩwe madi he kiugo waria kĩega na no nyende. Ndinakwĩra gift ĩngĩ. Ĩ, gift ĩngĩ. Gift ĩngĩ ĩrĩa Ngai andathimĩte nayo ĩ nĩ ya prophecy. Oh. A very powerful gift. Ndio kutabiri. Kutabiri. Ta rĩu nĩ ndatabirĩte ũhoro wa Ruto na ngĩthiĩ station ĩmwe ngĩaria ũhoro ũcio, makĩrega kũruta video ĩyo. Oh, kũmĩ upload. Ĩĩ, Kũmĩkĩra on air. Ĩĩ, nona i no ndekire kesha nĩgetha Tuesday tũthiĩ tũgaikie kura. Gwokire andũ aingĩ mũno gũkũ, nginya aini, na ngĩanĩrĩra ũhoro ũcio. Na ndũnjĩtaga niĩ, ndimenyaga nĩkĩ. Eh? Ndũnjĩtaga njũke nyine gũkũ kana ngĩhunjie. Tũtirĩ pore Nĩ ihinda rĩtarĩ rĩakinya. Nĩ ũroka. Nĩ ihinda. Wo nĩ ũroka kũhunjia rĩu. Next question. Nĩ ihinda rĩtarĩ rĩakinya. Wathitanga mbere Ĩni. ya kĩrĩa Ĩni. ũroka. Ĩni. Rĩu rĩ, ũndũ ũcio aini aingĩ gũkũ mathire makĩrũaga. Ũcio arauga president nĩ Ruto na Raila ena backup ya system, government na kĩ. Baadaye macokire kũmaka mũno. Ĩyo nĩ prophecy ya nĩ gift ya kutabiri. Kutabiri, kũmenya ũndũ in spirit. In spirit. Nona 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 kwĩna thĩ ĩno tũikaraga na kwĩna thĩ ya kĩroho. Thĩ ya kĩroho kũrĩa Ngai aikaraga ĩ, nĩyo yamuaga maũndũ, nĩyo ĩkaga atĩa, nĩyo yamuaga ma Nĩyo system. Ĩyo nĩyo system, powerful system. Ũngĩmenya thĩ ya kĩroho ĩrauga atĩa, Ndũkoragwo nduma-inĩ. Ah, wĩ mbere mũno, we wĩ mũtongu. Korwo wĩ mbere mũno. Wĩ mũtongu. Ngai nĩ akwĩraga Ũngĩmenya ũrĩa- ũguo, ũngĩmenya ũguo, kwanja we wĩ mũtongu. No ũndũ ũcio ndũngĩmenya ũtarĩ na gift ĩyo. Maũndũ maya ma Ngai, it's all about gift. Ngai ekĩre kĩũndũ kĩu gift ekĩre thĩinĩ waku. Kĩheo. Na ti ũndũ wa kwĩyendera, na ti ũndũ wa gũthoma, tigana na ũhoro wa theological college, hapana, nĩ kĩheo. Nĩ kĩheo. Ta thoma Yeremaya chapter 1. Yeremaya verse chapter 2. 1. Ĩni. Yeremaya chapter 1. Ũmũthĩ ũmũthĩ ngũkũruta ĩ. Ĩno. Ta mĩthome. Chapter 1. Ĩ, Yeremaya chapter 1. Thoma rĩrĩ tanjia haha. Haha inya. Ĩni. Ĩrauga atĩrĩrĩ, Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake. Ehe, na wero wongerera thauti. Mwenyezi Mungu aliniambia neno lake, kabla hujachukuliwa mimba mimi nilikujua, kabla hujazaliwa mimi nilikuweka wakfu, nilikuteua uwe nabii kwa mataifa. Rũgamĩrĩra hau. Waigua atĩa ũhoro ũcio? Kabla hujachukuliwa mimba nilikujua na nikakuweka wakfu. Wakfu ni kuset apart. Wakfu ni kuwa anointed. Awe nabii wa mataifa. Maũndũ maingĩ mekĩkire ũtanaciarwo. Rĩu wĩra ũyũ ũrutaga nĩ Warĩ o kuo. Warĩ o kuo na gwatuĩkire nĩguo kambuni yarĩrutaga. Na ukawekwa wakfu for that purpose. Rĩu ũngĩmenya Ngai na plani ya Ngai, ũngĩmenya Ngai wĩingĩre thĩinĩ wa Ngai, mũtũrĩre waku wakĩhũtha mũno. Na nĩ ũgũcenjia. Na nĩ ũgũcenjia mũno. Rĩu rĩ, gift nĩ maũndũ mekĩkire tene. Na nĩkĩo wona Ngai anjethaga nginya kĩrabu. Anjethaga kĩ? Arathiĩ gũkũruta kuo. Ĩĩ, na ũndũ wa kũmakania, niĩ ndĩ mũkũrinũ, no andũ arĩa hunjagĩria ti akũrinũ. Matirĩ That is iremba. good. Matirĩ iremba. Akĩrĩ guo ndona. Ĩĩ, na Ngai ndarĩ anjĩra njohe mũndũ kĩremba. Aca, ona tũtirenda akũrinũ Ũndũ ũcio angĩ. nĩguo wa kũmakania. Mathome. Ndarĩ anjĩra njohe andũ kĩremba. Ona ena athuri mokĩte ndĩ crusade akũrinũ a tene mũno, makĩnjĩra rĩu tondũ andũ aya nĩ marakũigua ĩ, ndũmohe iremba. Kĩmera Ngai atakĩrĩ aranjĩra ũguo. Reke arie we. Ĩni, Ngai ndanjĩrĩte ũguo. Mũgambo ũcio wandutire Mombatha ũnjĩre ũguo. Ningĩ mũndũ ohagwo kĩremba enda. No nga ũke nakĩo, ũngĩũka nakĩo, ngũkĩoha No wega mũno, kũguoha. na tũkũinĩre wega mũno. Ĩni. Ĩĩ, na kwanja ingĩona kĩroho ũndũ ũcio nĩ wa ma, ingĩkena mũno. No niĩ ndihunjagia ũhoro wa iremba, na ndiohaga andũ iremba, niĩ hunjagia ũhoro wa Jesu Kristo. Hau ona no ngwĩkĩre hinya, ngwĩre reke andũ mathome. Reke andũ mathome. No nĩ ndĩmeraga gĩkĩ gĩakwa, niĩ nĩ kĩa mũgambo ĩ. Nĩwona nginya mwanake wakwa e harĩa, ndarĩ nakĩo. Ĩĩ, arĩrio, niĩ ndikũmuoha. Ndakanauge atĩ nĩ baba wanjĩrire. Nĩ baba wanjĩrire, anjia gwĩtwo ngũrinũ ĩ, ekuga nĩ baba wanjĩrire. Rĩu nĩ wanyita ũhoro wa calling. Ĩĩ, ũhoro wa Calling. Calling. A very powerful. Rĩu rĩ, andũ aingĩ methaga mbia, no matiethaga Ngai. Andũ aingĩ makuanagia maũndũ ma andũ, matiendaga kũmenya Ngai ameteire kĩ. Ndũngĩkorwo waciarirwo oro ũguo tũhũ. Hena gĩtũmi. Hena gĩtũmi kĩa ũciarwo. Ko ũtarona Yeremaya hena gĩtũmi. O mũndũ angĩmenya gĩtũmi gĩake gĩa gũciarwo, ona ndũngĩcugurika na maũndũ ma andũ. Ũngĩcugurika na kĩrĩa gĩakũreheire thĩ ĩno. Ũguo o mũndũ nĩ arĩ ũrĩa Ngai amũigĩire. Ĩĩ, ena ũndũ Ngai akũigĩire. Nona ĩ? Ena ũndũ Ngai akũigĩire ũtanaciarwo, na ũndũ ũcio nginya mami wanyu ndoĩ, nginya baba wanyu ndoĩ. Nĩ nda yaingĩrire no ndoĩ ũhoro wa ũndũ ũcio, no Ngai amũmenyithirie. Wanyita ũhoro ũcio? Ona he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ha. Atanomba ngũmba cia kũmba bũrũri. Yes. Eh? Yes. Atanomba thĩ, atanaita kagoto, atanaita thimiti, atanetha mabundi, Ehe. atĩ we warĩ o kuo. Yes. Another gift. Yes. Another? Gift. Another gift Ngai ahete, gift ya kũhoera mũndũ ũragio nĩ magongona ma kwao, nĩ tondũ mathĩna maingĩ Nĩ manyarirĩte andũ mũno. Ndacokire kũmenya kĩroho, mathĩna maingĩ makoragwo maumanĩtie na kwa mũndũ Na kũrĩa mũciĩ. umĩte. Very true. Mũndũ arauma kwao gĩcagi agoka Nairobi gwetha mbia ikaga. Korũra. Ũkorũra iratũ igathira. Ũgatuĩka mbũrĩri. Ena kĩgongona gĩkumĩte thutha. For example, mũndũ ũgwĩtwo Gideon. Gideon alikuwa powerful man, tondũ Ngai amwĩtaga shujaa. Mũraika ũrĩa watũmirwo amwĩtaga shujaa, nona i na agĩtĩkĩra gũthiĩ mbara arũĩrĩre Isiraeli. No Ngai amwĩrire atĩrĩrĩ, ambe amũre kĩgongona kĩa Baali kĩrĩa ithe, Ithe. ambararĩtie kwao, na amwĩrĩre athiĩ ũtukũ, ti mũthenya. Ena mawĩra marutagwo ũtukũ. Amwĩrire ũtukũ amomore Ũtukũ. Ũtukũ. Ĩĩ, ti mũthenya. Wathiĩ mũthenya nĩ ũkũhũrwo, mũthuri. Ũkũhũrwo mbara ũtarĩ Ĩni. wona. Wecirie ũkũmomora kĩgongona kĩa thoguo mũthenya e hau Na family ciao. Na family ciao. Na ihĩĩ ciao na kũu. Maugaga kĩu nĩkĩo kĩmatũrĩtie, yani we ũrage ngai yao no ngiri Nĩ megũkũraga. Nĩgetha ũmenye arĩ powerful, nĩ amomorire. Nĩ amomorire. Arĩkia ĩ, Ngai akĩmwĩra, warĩkia gwĩka ũguo, ũcoke ũnjakĩre kĩgongona, unijengee madhabahu katika mwinuko huu, madhabahu mzuri katika mwinuko huu. Rĩu iramaanisha kwao kwarĩ handũ karĩma-inĩ. Madhabahu mzuri katika Yes, mwinuko huu. Rĩu andũ matirĩ mamenya thiri ĩno. Kĩgongona gĩa kwanyu wakĩmomora, ũcoke wakĩre Ngai kĩgongona. Akorwo ndũrĩ na ũhoti ũcio kana ndũrĩ na calling kĩu kĩa gwaka kĩgongona, ũkorwo wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Very true. Gĩthaka. Ndũgakorwo atĩ we ndũrĩ handũ ũkoragwo. Ĩĩ, nĩkĩo andũ mena mathĩna gũkũ. Arabu mũndũ arathimwo makanjia kuga nĩ devil worshipper. Nĩ tondũ o mena thĩ. Ĩĩ, nĩguo maugaga. Andũ arĩa metanaga devil worshipper me thĩna mũno. By the way, twanjagia kuga mũndũ nĩ aranjirie kũhoya ngoma. Wona mũndũ atĩ nĩ aka mũciĩ na we ndũrĩ waka. Mũkarigwo ararutire kũ mbeca Atĩ icio. mũndũ ũcio mbeca icio ciake no sawa. No kwaria ma kambũri ĩ, nũ ũngĩhota kuga ũrĩa ũhoyaga we? Nĩwe ũĩ ũrĩa Ngai ũrĩa Very ũhoyaga. true. Ĩĩ, niĩ no nĩ njũĩ. Koguo andũ matiaragia ma. Maragia Nĩ maheni. kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ ngoma. Nĩ ma? Ĩĩ. Nĩ kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ Ĩĩ. ngoma. Yes. No ndũngĩhota kuga ma kambũri Ahoyaga kĩ? ngoma. No njugire No niĩ. ũrauga ũguo nĩ tondũ wa ũiru. Nĩ ũiru. Tondũ nĩ ũrona ena kĩndũ Yes. na last year ndararĩ kĩndũ. Yes. Ũkarigwo aruta kũ. Andũ matiũĩ Ngai. Ngarigagwo kanitha ũyũ ũihũraga nĩkĩ? Ĩĩ, na andũ amwe nĩ ahonoki macambagia Ngai, mathũkagia rĩtwa rĩa Ngai. Tondũ mamanicaga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa marahoya ndarĩ na hinya. Actually ahonoki nĩo macambanagia. Bure kabisa. Na ithuĩ Very tũcambagia ahonoki. Very useless. Na unajua ũngiuga ũguo na we wĩ mũndũ ũthiaga kanitha, ũramaanisha Ngai ũrĩa ũhoyaga ndarĩ na hinya wa gũkũhe kĩndũ. Ũgakora angĩgũcambia atĩ kanitha waku nĩ waihũririe andũ. Ĩĩ, nĩ tondũ Ũhoyaga ngoma. Ũhoyaga ngoma. Na wĩ mũkũrinũ Nĩ ta mwenzangu. andũ marĩa ngoma. Ĩĩ, ta Na maka. wĩ mũkũrinũ mwenzangu kana mũtungatĩri mwenzangu. Yes. Ĩĩ. Na Tũgacambania. nginya amwe magatũma nginya acirika ao magĩe na question mark. Tondũ wauga mũndũ mũna nĩ mũrathime, mũtungatĩri mũna nĩ mũrathime, ahoyaga ngoma. Acirika mekũria, "Ĩ, gũkũ tũhoyaga ũ? Nĩ thĩna ũrĩa wĩ kũu." Makanjia kũũra. Makanjia kũũra. Ũreciria andũ matirĩ hakiri. Nona i rĩu rĩ, icio nĩcio gift Ngai andathimĩte nacio, na icio nĩcio ndutaga nacio wĩra wa Ngai. Acirika aku matikĩrĩ moko-inĩ mega mũno? Nĩ Ngai, ti niĩ. Niĩ gũtirĩ ũndũ ingĩhota kwĩyambararĩria niĩ. Niĩ wĩra wakwa nĩ kwambararia Ngai. Tondũ Ngai augĩte tũtikũgayana, hatutagawana utukufu na mwanadamu. Ĩĩ. Ndagayana Niĩ ndirĩ- ũgoci na mũndũ. Aca, mimi ni chombo. Ta speaker ĩyo Anakutumia ũrona tu. hau. Anakutumia tu. Ĩĩ, ta speaker ũrehũtha. Yes, yes. Mimi ni chombo, only that. Na ndikwenda gũkĩria hau. Na kwĩnyihia. Ĩĩ, na kwĩnyihia, na ndingĩenda gũkĩria hau tondũ wanje kũgayana utukufu na Mungu ona nĩ ũgũkua. Utaisha. Utaisha. Na nĩkĩo gĩatũmire Lucifer aingatwo igũrũ. No amenya Lucifer nĩwe ngoma, arĩ na rĩtwa rĩega mũno. Ta ringithanie rĩtwa Lucifer na ngoma. No na rĩtwa nginya nĩ rĩathũka. Mũndũ ũcio akĩrĩ mũndũ Yeah? mũnene mũno. Ĩĩ, rĩu rĩ, gũtirĩ ũndũ gũkũ wakwa, maũndũ mothe nĩ ma Ngai. No igua ndutire kĩrabu, Ĩĩ, rĩu ndĩrambararirie kĩ. Ona rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũndũ angĩka? Na no igua arĩa othe twathecaga nao ndawa, twanyua nao, nĩ makuire. Nĩ makuire. Ũcio njoke njuge atĩ rĩu nĩ niĩ? Ah, no, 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 no. Na we wĩ muoyo. It's only God. Amen. Ĩĩ. Na rĩu njũrie rĩ, tuge niĩ ndithomaga gũkũ, nĩguo? Nĩguo. Na rĩngĩ nĩ ndakuona online, ngorwo rĩngĩ ndĩ kũnene na ndĩna ihoya ingĩenda kũhoerwo, no nyende kũhonoka, no nyende kũhoerwo ihoya rĩa mũrimũ, no nyende gũka gũthomaga gũkũ. Nĩ kũrĩ kĩgiria? Gũtirĩ kĩgiria, gũkĩrĩ kwa Ngai na andũ othe nĩ a Ngai. Ĩni, gũtakĩrĩ kĩgiria, andũ othe nĩ a Ngai. Rĩu rĩ, na kanitha nĩ wa Ngai, kanitha ti wakwa, ũyũ nĩ wa Ngai. Gũtakĩrĩ kĩgirĩrĩria. Niĩ kũrĩa ndahonokeire ĩ, ũkĩingĩra kanitha no nginya ũrute iratũ. Ona gwitũ ona thaa ici tũtithomaga na iratũ. Ĩ, tũingĩraga tũkaruta iratũ ta mũndũ ũraingĩra cero. No nĩ ũndũ wa mũgeka. Nĩ tondũ wa mũgeka. Thaa ici, Ĩ, ĩ, mũgeka nĩ ũndũ wa nĩ mũgeka, mwega, nĩ ndũngĩgĩkinyanga. Tondũ naguo wĩ wĩra mũritũ mũno gũthambia. Ĩ, ĩ. Ĩ, no gũkũ tũtirutaga iratũ. Gũkũ nĩ kwega. Ĩ, ona tũingĩraga thimiti ndĩgũkĩrwaria andũ Ĩ, mũtarĩ tũingĩraga iratũ. ũguo. Akĩrĩ kwega. Ĩ. Niĩ gũkũ ndagĩkwenda mũno. Na rĩu ngũrie rĩ, apostle rĩ, ta rĩu no nyende, no ngorwo ndĩna ihoya rĩa thikũ ta 3 kana 7. No, nĩ mwĩtĩkagĩria mũndũ agoka gwĩkĩra fasting gũkũ? Ĩni, ũkĩrĩ kwa Ngai. Ĩni, mũndũ tũtangĩtĩkirie no ngamũganga uge nĩ arenda gũka gwĩkĩra ũganga gũkũ. Angĩkuĩra gũkũ. Ĩ, by the way, ndangiuma gũkũ. Angĩkuĩra gũkũ. Ekũragwo nĩ araika. Mũgũkora Rĩu aitĩte tũkũmwĩra mũhũyũ. Atĩrĩrĩ, andũ hokue amba ũhonoke, ũke kwa Ngai, tondũ mũtingĩiguana na Ngai wĩna mĩtugo nĩ ĩno ũgũkua. Nĩ ũgũkua. Ĩ, rĩu gũkũ nĩ free of charge. Free of charge. Na gũkũ ndiendagia maguta. Aca, mũtiendagia maguta? Wĩra ũcio ndaugire Na ndikũruta. Mũtitindĩkaga maguta? Aca, wĩra ũcio ndaugire ndikũruta. No maguta nĩ mega mũno ũngĩmenya kũmahũthĩra. Very true. Ĩ. Ũngĩmenya gwĩka atĩa? Kũmahũthĩra. Kũmahũthĩra, tondũ mũndũ anointed nĩ tofauti na mũndũ ũtarĩ anointed. Very true. Ĩ. No menya wewe mũndũ wa kĩroho ũtũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ, ũtũraga thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Koguo mwĩrĩ nĩ body. Body ĩno nĩ wega mũno ĩkorwo ĩ anointed, no na njĩra ya kũgocithia Ngai, ti kwĩra atumia marute nguo mwanointi. Icio nĩ mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Na kũmahenia. Na kũmahenia. Niĩ ndiendagia, ndĩmerarehei maguta mahũthĩke kĩgongona-inĩ. Ĩ, nĩguo. Mũrathimwo. Mũrathimwo. Na ndiendagia maĩ gũkũ gũkũ. Aca. Aca, no business. Gũkũ no kũgoca Ngai na kũmũhoya. Ĩ, no andũ nĩ marutaga mbeca. Mbeca nĩ nginya Nĩ kanitha-inĩ. tondũ tene twathĩnjaga mbũri na ng'ombe. Rĩu Jesu nĩ akuire mũtharaba-inĩ, gũtirĩ Amen. gũthĩnja. Nĩ mbia tũrehaga wĩra wa Ngai ũthĩ na mbere. Na nĩ mbia tũrehaga nĩgetha ũrathimwo. Nĩgetha ũrathimwo. Na atĩrĩrĩ, ta thoma Proverbs chapter 26 verse 2. Proverbs. Nĩyo ĩtagwo Thimo na Gĩkũyũ. Nĩ Thimo. Proverbs. Nĩ na gũkũ. Na gũkũ mbere. Na gũkũ. Ĩni. Ĩno. Ndamĩona handũ hau. Ĩno. Ndũgĩthiĩ chapter 26. Chapter 26. Ĩni, ũigue kĩũndũ hau. Ĩni. Tũigue kĩũndũ. Ĩni, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakĩigua kĩu. Reke tũkĩigua ũmũthĩ. Ĩni. Ĩno haha. Ĩni. Ĩno haha ngĩrĩ nayo rĩu. Ta thoma verse 2. Verse 2 ĩrauga atĩrĩrĩ, kama shomoro Shomo, ũtanathiĩ, tathoma kama shomoro au au bayuwayu. Bayuwayu wasiotua, kadhalika laana asiyostahili mtu haimtui. Yes. Yeah? Kutua nĩ rĩrĩ, kutua ni kama vile ndege akiwa juu, ndege akiwa juu ana anatua. Analand. So shomoro na bayuwayu ni ndege, na hawa ndege huwa hawatui bila sababu. Hao ndege ukiwaona chini, ukimaona thĩ kwĩna nyama. Kwĩna kĩ? Nyama. Kwĩna nyama. Ũguo noguo kĩrumi kĩhana, kĩtingĩgwata mũndũ atarĩ gĩtũmi. Very true. Rĩu tũthiĩ vice versa, ndũngĩrathimwo hatarĩ gĩtũmi. Lazima utoe. Lazima ujitoe Nyũmba-inĩ ya Lazima, Ngai. wende kana ũrege. Yes. No nginya ũrute. Ona gũtirĩ mũndũ ũkwĩraga ũrute. Ĩĩ. Ũkaga ihenya ũhũmĩte. Ĩĩ, no nginya ũrute na hakuna kupembeleza. Hapana. It's up on you. No nĩ kwenda understanding ya kũruta. Ya kũruta. Ndũngĩũka tu ũkĩrutaga ta Kaini. Nĩ tondũ Kaini na Abeli othe nĩ marutire. Na magĩcina nyama icio. Ithe ti gũcina. Kĩgongona nĩ gũcina. Na ikĩhĩa. No Ngai akiuga sandaka ya Kaini ndarega na Kaini we mwene ndamũrega. Abeli ndetĩkĩra sandaka yake ndamwĩtĩkĩra. Yes. Rĩu rĩ ndũkũruta oro ũguo. No nginya ũgĩe na knowledge. Ona no wega gũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩ tondũ kũruta nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ part of worship. Very true. A very powerful worship. No ũkorwo ndũrĩ mũini, ndũrĩ Ngai mũhunjia. ndangĩgitĩra nduka yaku na ndũrutaga ndũrutaga ndũworshipaga na Nini nakutetea? Ni nini nakutetea? Madhabahu inakutetea sababu unaipea. Tondu madhabahu kigongona nĩ gĩtagia. Na nĩ wagĩrĩire kũmenya thĩinĩ waku ĩndĩ kĩgongona kĩretia. Onawe nĩ wagĩrĩirwo kũmenya kamburi atĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona kĩgongona nĩ kĩretia nĩgetha kĩndetere. Ulinunua ndarama inakutetea ukiwa na huko. Good. Wagũrire ngita. Gĩtĩ nĩ wagũrire. Ikutetee. Madhabahu ikutetee. Nĩ tondũ tũtũraga thĩ ĩno no twĩ andũ a kĩroho. Sisi ni ma spirit. Very true. Lakini tunaishi ndani ya mwili. Yes. My friend, kuna vita mingi duniani. Yes. Na uwezi kutoboa Na ni kama hakuna mingi. madhabahu inakutetea. Na ni mingi. Akora kigongona gĩa kwanyu nĩ kĩrakũgia ĩ. Ĩ kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩgũtetera atĩa? Wanyita ũhoro Kwanja nĩguo ũcio? kĩngĩkũgia mũno tondũ nĩkĩũĩ ndũrĩ kĩndũ gĩgũtetagĩra. Ĩni kwanja gũkũ gũteng'era gũkũ gũthĩnĩka. Wanyita ũhoro ũcio? Koguo kama shomoro au bayuwayu asiotua kadhalika laana asiostahili mtu aimtui. Ũguo noguo kĩrathimo kĩhana. Kĩrathimo gĩtarĩ gĩtũmi. Ndũngĩgĩa kĩndũ hatarĩ gĩtũmi. Nothing comes from nowhere. Ona korwo no twage kũthoma maandĩko maya rĩ. Niĩ nawe rĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga ndakũhũrĩra thimũ ngakwĩra mũhunjia ta njikĩria 10,000 hau kana 20? Tondũ nani nĩ ngũikagĩria. Good. Ena kĩndũ kuna vile tuna share. Kuna vile tuna share. Nĩ ndĩka wega. Imagine mũndũ agũkoba 5,000 no we ũkamũkoba 2,000 ndagĩgũkobera. Ũkarĩ. Nĩ ũkarĩ. Nĩwona ĩ? Ũkarĩ na kwaga ũmenyo na ũkorwo wĩna ngoma thĩinĩ waku. Nĩ tondũ life is all about sharing. Nĩ chain of sharing. Ũguo no ndute mũndũ ũyũ thĩna-inĩ ũyũ. Nake rũciũ nĩ arekũruta thĩna-inĩ ũngĩ. Kana arute mũndũ ũngĩ. Nĩ kũrĩ arata oru mũno. Noru. Magwĩtagĩra launching ũgathiĩ. Tũraũrutaga. We nawe mwĩte. Ndangĩũka. Na wamwĩta warutire 2,000 wamwĩta agoka na merĩ. Agoka na merĩ. Bure kabisa. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Nĩ ũrĩ gĩtũmi. Gũtirĩ ũndũ ũtarĩ gĩtũmi. Ũkire haha ena gĩtũmi. Kĩ ena gĩtũmi. Kuna purpose. Kĩa gũka haha. Na nĩ wamenya thikũ ici nĩ kũũru mũno andũ matirĩ maramenya kana kwĩna matigari ma Ngai. Andũ meciragia ũhoro wa gũtunywo. Ngai enake etigĩirie. Ena matigari, taririkana hĩndĩ ya Noa. Yes. Yes. Ngai nĩ arĩ matigari. Andũ marathĩnĩka mũno nĩ mĩrimũ. Ũgakora mũndũ athiĩte thibitarĩ ciothe, ndagĩtarĩ wanafika mwisho. My friend, watu wanakuja hapa wanapona. Very true. Na gũtirĩ kĩndũ nĩmendagĩria. Aca. Aca. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ũndũ ũcio nĩ kĩrĩkanĩro ndekire na Ngai. Kũringana na ũrĩa ndamũmenyire, ngĩmenya Ngai ũyũ nĩ wa mwanya mũno. Ngĩmwĩra niĩ Ngai, niĩ ndigwĩka vituko vile vile ile vituko na sarakasi ile inafanya. Mimi sitafanya hiyo. Nawe ndũkanandiganĩrie tondũ kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraihu. Kũnene. Mungu hajainiacha. Niĩ no njũkĩrĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno na Ngai amaibice. Tondũ we ũrũmagĩrĩra channel ĩrĩa akũnyitithĩria. Niĩ thiaga na mũgambo. Nĩwaigua ũhoro ũrĩa ũrekĩkire gũkũ twakĩte kanitha. Nginya andũ makoria atĩrĩ, kanitha icio ingĩ, acio angĩ maramomora makanitha mao, matiaragĩrio nĩ Ngai. Niĩ ngakira. Ndũngĩmenya. No nĩo moĩ. We nĩo moĩ. Ĩni. Hĩ, Yeah? niĩ ndĩ mũkenu Wĩ mũkenu. mũno. Wĩ mũkenu. Ndĩ mũkenu mũno. Rĩu nĩ kũrĩ matigari ma Ngai, nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai ciama. Ĩĩ, no kwĩna thĩna mũnene mũno. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ, nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai irahũrwo mũno. Ĩĩ, Especially arĩa mekaga deliverance mahũragwo mũno. nĩ mahũragwo mũno. Mahũragwo mũno. Very true. Mahũragwo. Mahũragwo? No wathoma waigua atĩa? Nĩguo. Ũndũ ũcio umĩte kũ? Kwĩ Ngai. Yes. Nona i? Yes. No rĩ, reke ngũrie. Yeah? We no ũkene ũkĩingatwo gwaku? Ndingĩkena. No igua wĩra ũcio tũhetwo nĩ wa kũingata ngoma. No ũkene? Ndũngĩkena. Ngoma icio cingĩraga thĩinĩ wa andũ, andũ makaria ũru mũno. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkena akĩingatwo kwake. Kuna mtu anaweza furahia akifukuzwa kwake. Hakuna. Sasa mashetani wanasikianga vibaya sana. Na unajua watu nĩ wagĩrĩirwo kũmenya ĩndĩ wĩna Ngai na hĩndĩ wĩna ngoma. Nĩ wagĩrĩirwo ũraria on behalf of you. Yes. To kwaria tu. To kwaria tu. Rĩu andũ maragia kumbe ni shetani inaongea Ako ndani ndani. Yes. yako. Eh, eh, devils are talking. Yes. Nĩ tondũ ngoma Yes. citingĩhota kũruta wĩra itarĩ thĩinĩ wa mũndũ, na Ngai ndangĩhota kũruta wĩra atarĩ thĩinĩ wa mũndũ, na nĩkĩo ũrona atũmire mũnabii Musa Misiri Yes. nĩgetha arute andũ ũkombo-inĩ. Ngai Yes. nĩ roho, Yes. no nginya ahũthĩre kĩndũ, No nginya ahũthĩre, ahũthĩre flesh. Yes. Nĩwona i? Yes. Ĩĩ, Ngai nĩ Yes. roho. Yes. Agĩtũma Gideoni arũĩrĩre Isiraeli, agĩtũma Daudi arũe na Goliathi. Nonyita ũhoro ũcio? Ũguo o ũguo noguo ngoma irutaga wĩra. Ũguo niĩ no ingĩenda Ngai ahũthĩre. Ĩĩ. Ni mtii. Ukue ndani ya Mungu. Yes. Nĩ tondũ o mũndũ nĩ arĩ gift. Yes. Nĩ arĩ gift. Nĩwona andũ aya mainaga nginya irabu-inĩ. Eh? Kũina nyĩmbo itarĩ cia Ngai. No amenya mũndũ ũcio ĩyo gift nĩ ya Ngai ĩkagarũrwo. Obvious. Akĩrĩ gũthiĩ vice versa ta ũrĩa Vice tuona. versa. Vice versa. Ni vice versa. Ĩni. Ĩni. Ni vice versa. Vice versa. Tondũ ta imagine mũgambo ũrĩa ũkĩina rĩu kanitha-inĩ. Nĩ tondũ Ngai, maandĩko maugĩte wĩra wa Ngai nĩ kũiya. Tondũ na mũndũ ũcio nĩ mũiye. Wĩra wa caitani ngoma nĩ Yes, kũiya. nĩ kũiya. Akaiya kĩheo gĩgathiĩ kũina kĩrabu. Wathikĩrĩria thauti ĩyo, e handũ thiaga kũrĩa thamaki. Ah, ũkaigua mũndũ a perform ngarĩra. Nĩ ndanarĩra. Oh. Ũkaigua mũndũ gift ĩrĩa enayo, my friend. Yeah? Ka imagine. Na alishaibiwa na hajui. Eh? Wĩra wa ngoma nĩ kũiya, gũthũkangia na kũraga na kũmemenda nĩguo gũthũkangia ũguo. Wĩra wa ngoma nĩ kũhĩtithania andũ. Rĩu nĩwona thũ ciaku, thũ ciaku, adui wako, unajua hata wao wapendani. Hawapendani. Wamekuwa kimoja sababu yako. Ti atĩ ndũ nĩmendaine. Aca. Wamekuwa kimoja tu nĩ tondũ waku. Wasaidiane kunidhuru. Yeah, that's how powerful you are. Lazima washikane. Otherwise akiwa mmoja hawezi. Hawezi, lazima washikane. No kushikana kwao si eti Bado ni wanapendana. bure. Si eti wanapendana, manyitanĩte nĩ tondũ waku. Tondũ bado no maranjĩtigĩra. Yeah? Ĩĩ. That's how powerful you are. Yes. Ũngĩenda kũmenya how powerful you are, wĩna thũ cigana. Ũngĩmenya, ũngĩenda kũmenya wĩna kĩndũ, wĩna thũ cigana. Nĩ tondũ mũtĩ ũtarĩ matunda, mugaga atĩa Agĩkũyũ? Ndwagaga gũikĩrio mahiga nĩ ihĩĩ barabara. Basi. Ũngĩenda kũmenya ũrĩa wĩ powerful, wĩna thũ cigana. Niĩ ona nĩ hoyaga Ngai. Rĩu ta niĩ. Hoyaga Ngai thũ ciakwa citigakue. Ĩĩ, mangĩkua ti wega. Tondũ mangĩkua, matũmaga njĩke maũndũ itangĩhota gwĩka nĩ tondũ wa challenge yao. Ĩĩ. Rĩu wĩna thũ cigana we? Nĩ ũrĩ wamenya? Nĩ ũrĩ wamenya? Gũtuĩkaga nĩ nyingĩ gũkĩra njuĩrĩ ciaku cia mũtwe. Rĩu ndĩrenda wambe wĩke mathabu mau. Na ithabu rĩa njuĩrĩ no Ngai ũĩ. Yeah? Ĩndĩ ĩmwe gwatũmirwo mũnabii gũkũ 2018 akiuga atũmwo nĩ Ngai kuma Naikuru atũmenyithie tũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ, na ena ũndũ ũgwĩkĩka tũmenye nĩ ma wekĩkire. Tũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ. Na akeyonania gatagatĩ-inĩ ka thũ. Yes. Rĩu ũmenye, ũngĩenda kũmenya ũrĩa wĩ powerful, ta rora wĩna thũ cigana. Amwe nginya metuaga nĩ arata aku. Ĩĩ, ni kwanja akĩrĩ o. Acio rĩu rĩu acio nĩo. Na kwanja mona show yaku ũrecikĩte akaigua ũru mũno. Hĩ, marehaga thĩna ĩ. Na gũgũcambia. Marehaga thĩna. Marehaga thĩna ĩ, o tarĩ itherũ. Marehaga thĩna mũno. Marehaga thĩna mũno. Ĩĩ. Nĩ maragia ũru. Ĩĩ. He kiugo ugire na kiugo kĩu nĩ gĩa bata mũno nĩgetha tũkĩnyitania na gĩkĩ gĩa thũ. Ĩĩ. Ũrathaka na mũndũ atĩ Ngai amũĩ ona atanagĩa nda-inĩ ya nyina. Just imagine. Wewe unacheza na nani? Eh, unacheza na nani? One time na ndiarĩ mũhonoku, that is mwaka wa 2000, Ngai anjĩrire atananjia kũnjĩra honoke ĩ, anjĩrire kiugo gĩokire na gĩthũngũ, "You shall be my friend," na gĩgĩcokerwo maita maigana? Merĩ. Na twarĩ andũ erĩ tũkomete, andũ tũrĩ andũ anogu mũno, nĩgetha Ngai ũndũ ũcio ndikage na doubt ĩ, mũndũ ũcio atigĩrĩire thukuru class 3, ndangĩaria gĩthũngũ ta kĩu, "You shall be my friend." My friend, maũndũ marĩa ndahĩtũkĩire nĩgetha nduĩke mũrata wa Ngai. Rĩu kuma hau nĩ ranjirie kũnjĩra honoke. Rĩu ta imagine, rĩu niĩ ndĩ mũrata wa Ngai, halafu Alafu rĩu mũndũ ũngĩ eyumĩrie na hau atĩ nĩ thũ yaku, you are against me. Si utaisha? Ah. Mwana wa mũthamaki. Eh, niĩ ona ndimakaga. Niĩ kwanja ĩndĩ ndĩrokĩrĩrwo mũno, nĩ hĩndĩ menyaga ndĩ na Ngai, na hĩndĩ ndĩmenyaga kwĩna ũndũ mwerũ ũroka. Ciĩtagwo atĩrĩrĩ, ishara, signs. Yes, science. Ĩĩ, nona nĩ wagĩrĩirwo kũmenya mbura ĩ yaku ĩkura, na andũ nĩ moĩ ũguo. Koguo no nginya ũkorwo wĩna signs, ũmenye signs cia Ngai yaku ĩ nawe. Ona maandĩko mauga ma Ngai maugaga atĩ mũhau na cũcũ wa njoka na mũrwaru nĩ imenyaga mathaa macio ma kũinũka. Bas. Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno, mũtungatĩri, tondũ maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atĩ andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na nona andũ othe mangĩmenya ũguo, korwo mũndũ no amenye ũrĩa Ngai amwendete na Ngai amũmenyire rĩ, na korwo thũ citũ no cimenye ithuĩ twĩa. Kwĩna maũndũ matagĩrĩirwo kũgeria, no nginya magerie. Na bado ndona atĩrĩrĩ, we Christians sometimes nĩ tũchangiaga ona maũndũ marĩa matarĩ mega. Mũno mũno. Tondũ rĩrĩa ngũikara thĩ nyanjie kuga atĩ apostle nĩ anjirie kũhoya ngoma rĩ, na niĩ ndĩ mũkristiano rĩ, tondũ ũngĩtuĩria mũno, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahũrana. Mũno mũno mũno. Ndaigua mũndũ wĩna thĩna ũrenda deliverance, handũ ha ndĩmwĩre hũra namba ĩno. Ĩĩ, ndangĩka ũguo. Ĩ tondũ nĩ ũkoraga mũndũ ũrahũrwo thimũ akĩrwo, "Ĩ, ũhoro waku ĩ, no ũhe namba ya kambũri?" Ah, ũcio tigana nake. Tigana nake. Ũcio Mũndũ nĩ mwega. ũcio nĩ mũndũ wendete mbara mũno. Ĩĩ, ti mũndũ mwega. Eh? Gũthũkia tu. Ĩ tondũ angĩkorwo icio nĩcio iheo iria Ngai akũhete rĩ, na thĩinĩ wa 95% nĩ arĩa magũmĩirwo nĩ maũndũ marĩa marabatara iheo Mũno. icio. Mũno mũno. Atĩrĩrĩ, mwaka wa 2020, mũtumia ũmwe USA, mũtumia ũmwe USA. USA, akoragwo kũu na mũirĩtu wake, makĩnyona YouTube, makĩhũrĩra thimũ, akĩhe ũhoro wa first born wake. Arĩ mũndũ mũnene mũno thirikari-inĩ, no akĩingĩra njohi-inĩ, agĩthũka. Oh, yeah. Family ĩgĩthũka. Rĩu ngĩmwĩra amũtũme, amwĩre oke kanitha-inĩ. Mũthuri ũcio agĩtĩkĩra, agĩũka. No menya okire, ngĩmũhoera, agĩtigana na njohi. Oh, yeah. Family ĩgĩcoka. Oh, yeah. Etagwo Jane. Si ni Mungu? Mũtumia ũcio etagwo Jane ya Oh, USA. githĩ ti Ngai? Ta imagine. Rĩu ũngĩona mũthuri ũcio, yani mwanake wake, no make mũno. Agĩũka gũkũ, my friends, ngĩmwĩka Mũkĩhoya Ngai, deliverance. Roho ũcio wa njohi ũgĩthiĩ na family ĩgĩcoka. No imagine ũcio ũndũ Makĩona ũcio. Ngai. Tondũ mũndũ ũcio nginya wĩra ateire wĩra nĩ njohi, mũndũ warĩ mũnene mũno Andũ aingĩ nĩ mahotetwo nĩ thirikari-inĩ. njohi mũno. Ĩni. Na thaa ici ũmenye njohi ĩranyuo Tondũ nginya rĩu ũngĩnyua njohi wage gũthiĩ wabici ũguo ũguo, no gũbutwo. Ona gũthiĩ wĩ mũrĩu. Ĩĩ, mũtũrĩre ũgĩthũka ũguo ũguo. Nona rĩu gift ĩyo, rĩu we ũreciria ngoma no akene nĩ niĩ? Ndangĩkena. Na niĩ ndikwenda akene. Tondũ nĩ ũramũtunya andũ. Ĩĩ. Yes. Eh? Tondũ Na nĩkĩo wamũrirwo. Ndĩramũtunya andũ. Ĩni. Eh? Ĩni. Na nĩkĩo ndamũrirwo. Ĩni, akĩrĩ kĩo wamũrirwo. Rĩu niĩ ndũraga ũguo na ndutaga wĩra wa Ngai ũguo. Ithe ndona ũkire wakora andũ gũkũ megũkinyĩte thaa 1. Ĩni. Oi. Nĩ nĩ ndauga mathiĩ na gũkũ thutha nĩgetha twĩke Nĩgetha interview. tũhote Macoke kwaranĩria, maingĩ. yes. Ũmenye amwe mokĩte mena mĩrimũ mandagĩtarĩ maremetwo Oh, no Ngai nĩ no ahote. mekuonera haha. Ĩĩ, mekuonera haha, my friend. Amen. Ĩĩ, haha. Amen. Na gũtirĩ mũndũ ũkaga haha athiĩ mũrwaru. No anga mũndũ ũkĩte kũngeria, nĩ tondũ nĩ kũno andũ mokaga kũgeria anabii. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kũgeria. Ĩĩ. Tĩthiĩ wone. Ĩĩ, na ĩndĩ ĩyo aroka kũngeria ena thĩna, niĩ ndigagwo nĩ andũ rĩmwe. Nake thĩna ũcio mumaga thutha rĩu maita merĩ. Nona mũndũ nĩ mũrwaru, aroka kuona kana no ahonere kũ andũ oke na wĩtĩkie. Maũndũ ma Ngai, it's all about faith. Ĩĩ, tondũ Ngai ndũngĩmwona, no No ũmwĩtĩkirie. Ũmwĩtĩkirie. Rĩu rĩ, woka kũngeria ĩ, ndũgũteithĩka, tondũ woka kũngeria ũkũhana ngoma, ũrahana ngoma, tondũ wĩra wa ngoma nĩ kũgeria mũndũ, kũmũstaki. Ĩni, hiyo ndio kazi. Yani we wathi kwĩ mũndũ no ndũnathi kwĩ Ngai. Ĩĩ, ndũrarĩ wathi kwĩ mũndũ, ndũroka kwĩ Ngai. Andũ a wĩtĩkie Ngai ũke ũhone, we ũroka kũgeria mũnabii. Ĩĩ. No amwe nao rĩ, nĩ gũkorwo mahĩtũkĩire kwĩ anabii a maheni. Aingĩ. Nĩ tondũ anabii a maheni nĩo aingĩ kũrĩ anabii ama. Na gũtunyana. Na nĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo, na ũndũ ũcio no nginya wĩkĩke, tondũ nĩ ũnabii magakorwo marĩa marĩa aingĩ, aingĩ. Nĩ tondũ kwĩna kampeni ya ngoma. Ona Jesu augire atĩrĩrĩ, wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, no aruti nĩ ani Nĩ anini. Nĩ anini, makoragwo marĩ anini, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩ kĩeha mũno. Eh, ũndũ Ngai ũcio wĩ kĩeha arotũteithia. mũno mũno, nginya rĩmwe ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũrata waku rĩu nũ? Tondũ vituko ni vingi, vituko Zimekuwa mingi sana. Mingi sana. Alafu watu wamenyang'anywa. Alafu watu wamenyang'anywa. Eh. Eh, lakini nao wananyang'anywa ni kama hawana akili hata Unapata wao. mtu amefanya savings karibu, ama unapata utajiri yako ya miaka 10 imeenda. Eh, imeenda, eh? Kwanza wamama Eh, kwanza wamama wananyang'anyangwa sana. Ĩni, nĩ kwenderio indo kanitha-inĩ. Yes. Ĩni. Eh? Atĩrĩrĩ, maandĩko nĩ metĩkĩrĩtie ũnduĩrie ũmenye kana ndĩ mũnabii wa ma. Ĩni, Ngai nĩ agwĩtĩkĩrĩtie ũguo, ũnduĩrie ũmenye kana ndĩ mũnabii wa Very ma. true. Kwanza ũke wone ciama iria iraringĩka, ũmenye kweri haha kwĩna roho wa Ngai. Ĩni, ti kũruta indo ciaku oro ũguo. Uo fua. Tuĩria ũmenye. Ĩni, na Biblia yugĩte atĩrĩrĩ, kuna watu walikosa kusikiliza dhamiri zao, wakaharibu imani yao. Very true. Mũndũ ausikii dhamiri inakwambia nini, we no gũthiĩ tu kanitha tondũ andũ nĩ marathiĩ. Nĩ wamenya kwĩna andũ me kanitha-inĩ fulani na matiagĩrĩirwo gũkorwo kũu. Yes. Very true. Nĩ wamenya ũguo? Ĩĩ. Very true. Ĩĩ. Tondũ ũndũ ũcio, ũndũ wa kanitha ĩkaga ta mũtugo. Ni kawaida. Nĩ kawaida kana kĩama, ĩkaga na tarĩ kĩama. Kana oke tu ahendi aikare hau. Eh. Na worshiping, ku worship ti mũtigo, ti mũtugo. Imagine you are worshiping God, arabu ũkorwo wĩ kanitha-inĩ ũtagĩrĩirwo gũkorwo hau, wĩ mũndũ wa kĩroho, no ũrathiĩ kanitha, roho waharũrũka, matiendaga ũhoro ũcio. Nĩweciria ũndũ ũcio we? Ũndũ ũcio nĩ wa kũmakania, sababu Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye msaidizi, ndiyo mwalimu. Kanitha ũtarĩ na roho gũtirĩ Ngai. Very Nĩ true. kĩama, na niĩ nditigĩraga kuga ũguo. Andũ acio mahana itumumu. Kĩu nĩ kĩama, ĩyo nĩ ndini. Ĩĩ. Eh, kĩu nĩ gĩtatĩ. Ĩĩ, nĩ gĩtatĩ. Nona Ĩĩ. kanitha ũyũ, njĩraga andũ, ici ndini, hii ni kanisa ya kiroho, hii si mambo na dini. Hapana. Asa. No, no, no. Sana, hii si dini. Hii si group. Hapana, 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 hii si movement ya Ah, watu. ah. Ah, ah. Ah, ah. Hii ni spiritual movement. Nĩ kũrĩ power behind this. Tũratongorwo nginya nĩ araika na kũndũ nginya araika. Eh, ta thoma maandĩko ma mũthia akorwo nĩ ũnogire. Eh, niĩ ndinogaga. Ta thoma Waibrania. Wahibrania. Waibrania chapter 1 verse 14. Waibrania inakuwaga mbere ndio hii. Yini. Chapter 1. Verse Mimi siwezi choka. Ah, ndunogaga. Acha, ũhoro wa Ngai. No macio maku nĩ nyonaga we ndogaga. Ehe. Eh, ta thoma Chapter? verse 14. Verse 14 inauga atĩrĩrĩ, eh, Ndio si hii. ndio hii? Yeah. Inasema malaika nĩguo, malaika ni nini ila roho wanaomtumikia Mungu na ambao hutumwa kuwasaidia wale watakaopokea wokovu. Wĩigua? Yes. Araika matũmagwo nĩkĩ? Ni roho. Ni roho. Ni maroho ambao hutumwa kusaidia wale watakaopokea wokovu. Ngiuma nyũmba, ũkiuma nyũmba wagĩrĩirwo gũkorwo na mũraika wa gũtongoria. The Very whole true. day. Atĩ ndũngĩhĩngwo nĩ ihiga. Ĩĩ, nĩ tondũ wewe wa Ngai. Na kumĩra any challenge, ni kazi yao. Nĩ wĩra wao. Ĩĩ, Onire ũũ nĩkĩ? Koguo ũmenye kanitha-inĩ gũkoragwo na araika kanitha-inĩ wa kĩroho, tondũ malaika nĩ maroho. Yes. Ĩĩ, Nĩguo. Kwagĩrĩirwo kũigũrũ kũiyũra andũ, kũiyũra araika ũũ agũteithia a andũ. Kũu nona ti kĩama kĩu, ona ti ndini. Ĩni. Ĩni. Kĩu nĩ kĩama. Ĩĩ, ona nĩ kũrĩ mũraika wa cũ ĩno. Nĩ gĩtatĩ. Ĩĩ, nona cũ ĩno? Ĩĩ. Nĩ kũrĩ mũraika wa cũ ĩno. Ena andũ mekũrora cũ ĩno, mamĩrore mũno tondũ ĩna araika. Ĩna araika. Ĩna araika. Ĩna araika. Ĩĩ. Nĩ gĩthima na nĩho Ngai witũ ekaga atĩa? Ndauga ũguo nĩ ũndũ wa ciugo iria ũkwarĩtie harĩa gabere, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wamũrire kĩgongona gĩkĩ rĩ, werirwo gĩkĩ nĩ gĩthima. Na kuona. Na kuona. Ndonire nĩ gĩthima gĩtahe maĩ mũno. Yes. Na kwanja ndona atumia nĩo aingĩ, na nĩ ma atumia nĩo aingĩ, na ũngĩona kanitha ũtarĩ na atumia aingĩ, kanitha ũcio ti wa Ngai. Ona nĩ magongona mothe, wona magongona mothe, wonaga magongona ma ũhiki. Nĩwamenya hĩndĩ ya Jesu arĩa mataragwo nĩ aũ? Nĩ athuri. Atumia kaĩ Atumia na ciana mangĩgĩtarĩka? Matiatarĩkaga. Matiatarĩkaga. Ĩni. Nĩ ũrĩa makoragwo marĩ aingĩ. Makoragwo marĩ aingĩ. Makoragwo marĩ aingĩ mũno. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngai witũ akũrathime Nĩ mũno weyona? gathuri. Ĩĩ, nĩ ndeyona. Ĩĩ, na njĩra nene. Amen. Ĩĩ, na no nyende korwo no kũhotekeke. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩngĩ tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio tũkũheanaga nĩgetha andũ aya mũndũ emenye. Mũndũ emenye. Ĩĩ, Ĩĩ, ĩĩ. hau akwĩmenya. Ĩĩ, atĩ we Ngai akũĩ ona ũtanagĩa nda-inĩ ya mamu wanyu. Yes. Ĩĩ, atĩ korwo thũ ciaku no cimenye we wĩ ũ. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ atĩ ũmĩtire, ũmĩtire kĩ? Ũmĩtire force. Ĩĩ, Whatever. spiritual force. Spiritual force. Ĩĩ. Ĩĩ, korwo thũ ciaku no cimenye spiritual force ĩrĩa we ũkoragwo nayo. Ĩrĩa ĩkoragwo thutha waku. Ĩrĩa ĩkoragwo thutha waku. Ĩĩ, atĩ mũndũ ũcio ona mũngĩtinda mũkĩmũhũra, mũraruta wĩra wa bure. Kwanja mũramũhũra akambarara. Mũramũhũra Kahana akambarara. ta rĩu mũkũrutaga wĩra wa kũmwambararia. Yes. No nyende, eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, nĩ kũrĩ mũndũ kana mũndũ ũratwĩrorera Facebook live, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria makĩria. Ĩĩ. Yes. Ndiũĩ kana no tũkũhe ona gĩtĩo. Tũheane namba ciaku cia thimũ. Nĩ ngũheana. Ĩĩ, nĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩ kũnene. Yes. Na no ende hihi kwaria nawe private. Yes. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo mamũgũmĩire. Nĩma. Tondũ iheo icio wĩ nacio rĩ, ithuĩ tũtirĩ. Nĩma. Ta rĩu ona niĩ hakĩrĩ ũndũ ndaigua nĩ ngũgwĩta kando. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ndaigua kĩheo kĩrĩa wĩ nakĩo, no ũndeithie. Yes. Ĩĩ, tondũ ti kuga atĩ ithuothe tũkoragwo twĩ nyũe. Aca, na ndũngĩheo indo ciothe. Na ndũngĩheo indo ciothe. Aca. No nyende ũheane namba yaku ya thimũ, mũtungatĩri, nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria nawe no akwarĩrie. Yes. Ihinda rĩrĩa angĩkorwo e free. Rĩu rĩ? Yes. Namba yakwa nĩ 0725 0725 047 047 192. 192. Yes. Cokera rĩngĩ. 0725 0725 047 047 192. 192. Ĩyo nĩyo namba yakwa. Ĩyo nĩ namba ya Apostle. Yes. Na mũtikariganĩrwo kĩgongona kĩa Apostle kana kũrĩa Apostle atungataga nĩ haha Gĩthũrai 44. Yes, behind the playground. Behind playground. Yes. Kanitha wa Apostle, wĩtagwo Hope Revelation Center. Na ndũkariganĩrwo kanitha wa Apostle tũticagũranagia. Aca. Aca. Na ti wa kabira. Aca. Aca. We ũgũtũigua, we utatusikia pahali uko. Ĩĩ. Ĩĩ. Na niĩ no hoya atĩrĩrĩ. Yes. Mũndũ o wothe ũngĩkorwo ena mũrwaru. Yes. Kana wĩ mũrwaru. Very good. Na mũrimũ ũcio ũthiĩte thibitarĩ ũgathiĩ. Yes. Mandagĩtarĩ magakinya mũthia. Ũka Ũka. Ũka tuone kana nĩ ndaimono ĩ mwĩrĩ-inĩ waku. Tondũ akorwo nĩ ndaimono, niĩ nĩ ngũmĩingata. No ĩkũingatwo. Ĩĩ. Ti kũmũhoera, Na ti akorwo kũmĩhoera. ti ndaimono, Yes. nĩ ũkũhona. Woe ũka wĩyonere. Andũ nĩ mathĩnĩka mũno. Ona no nyongerere njuge atĩrĩrĩ. Ũka. Ũka. Wone ũrĩa Ngai wa gũkũ ekaga. Na ũke na wĩtĩkio ndũgoke kũngeria. Yes. Ũke, oh, that's good. Atĩ, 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 angorwo nĩ ndaimono, nĩ kũingatwo cikũingatwo. Ĩĩ, nĩ kũingata. Na kĩndũ kĩingatwo nĩ kũingatwo Nĩ gĩticokaga. kũingatwo, ĩĩ. No nĩ gĩcokaga. Kwĩna maandĩko maragia ũhoro, the return of the evil spirit. Atĩ ngoma yaingatwo ĩthiaga kũndũ werũ-inĩ. Ĩ, nĩguo. No nĩ yũkaga kũrora kana gĩikaro kĩu gĩa Kĩrĩ o ho. kĩhana atĩa. Kũu rĩ, nĩ njĩraga mũndũ ndaingata ngoma na yehera ĩ, menyerera gĩikaro gĩaku. Gĩikaro gĩaku nĩ mwĩrĩ waku, nĩ hekalu la roho, nĩ hekalu la Mungu. Tondũ ũngĩcokerera maũndũ moru nĩ gĩgũcoka. Ĩĩ, ta rĩu niĩ ingĩcoka kũ njohi-inĩ kũu ndatũraga na mandawa-inĩ ndagĩkua tondũ Maroho macio ngoma nĩ meo. cinjetereire njoke kũu. Na njigũ icokaga maita Arabu merĩ. yuga atĩrĩ, aca, ngoma ĩyo yaingatirwo yũkaga kũrora. Kwĩna ũndũ ĩroraga ĩgoka na ngoma ingĩ mũgwanja njũru kũrĩ yo. Nĩkĩo wonaga mũndũ wa backslide agatuĩka mũndũ mũũru makĩria ma mbere. Ndagĩka ya mũico agakua. Ah, na gĩkuũ kĩũru mũno na kĩna ruo mũno na ũgacoka no wage nginya muoyo. Imagine ũndũ ũcio. No menya nginya mũndũ gũkua nĩ dipendaga waku atĩa. Waku atĩa. Ĩni, imagine ũkuĩte ũtarĩ wa confess Jesu nĩ mwathani. Ah, nĩ mehia. Ũtakĩngĩingĩra kũu. The big mistake in life. Eh, the worst mistake in your life. Atĩ we wakua ũtaugĩte Jesu nĩ mwathani. Ĩĩ, koguo ndũrĩ na gĩtũro kũrĩa wathiĩ. Ũgũtũra nawe kũrũra in spirit tondũ wĩ roho ota ngoma icio. We wĩ roho. Andũ matikuaga tondũ andũ nĩ maroho. Nĩ mwĩrĩ ũcokaga tĩri-inĩ tondũ waumire tĩri-inĩ, roho ũgacoka kwĩ Ngai. Maroho matikuaga tondũ maroho maumĩte kwĩ Ngai na Ngai Very true. ndakuaga. Ĩĩ, nĩguo. Mwanyita i rĩu we ũtũre kũrũra in spirit, In spirit. ũtarĩ gĩikaro. No andũ a Ngai mathondekeirwo gĩikaro. Rĩu we wĩna gĩikaro. Ũka Oh my ũngĩkorwo wĩna God. ũndũ ũrakũgia. Ĩĩ. Na niĩ no njuge mũira wa ma tondũ nĩ ma andũ aingĩ nĩ magiĩkĩte. Ciana citũ nĩ irarĩkia macukuru na cikahĩtũka wega. Ũgakoraga mũndũ nĩ agũmĩirwo nĩ mũtũrĩre. Namba ya apostle nĩ twamĩiga hau. Wĩ mũciari, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, hũra namba ya apostle ũkamwaranĩrie. Na ngwĩre ũndũ ũmwe, apostle aheana namba yake. Ĩyo nĩ yakwa. Yake. Nĩ personal. Ndanaheana ya secretary. Aca. Nĩwe ũkuoya mwaranĩrie. Na mũtikariganĩrwo nĩ tũrĩrehaga program ĩno nĩgetha tũkaranagĩria kaingĩ ma. Rĩu nĩ twanjia thabarĩ. Rĩu nĩ twambĩrĩria thabarĩ. Na you are very free. Thank you. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Thank you. Ndũkanorio nĩ mũndũ nĩkĩo ũgĩrire. Nĩma. Akĩamba gũkũria akamba akanjũria. Akũrie we. Ena ũndũ ingĩenda kũ request. Ĩĩ, request. Tondũ ndĩramenya andũ nĩ mekũhũrĩra mũno. No, ena ciũria andũ moragia. Nĩ kũndũ gwĩtagwo prophetic research. Mũndũ agakwĩra thĩna ũrĩa enaguo, no ndarĩ na time ya akwe, ndarĩ na time ya gũkũhe wĩke research. Oh, arenda hau hau. Hau hau. Hau naho rĩu. Ena maũndũ mendaga research. Koguo wanjũria kĩũria ndakwĩra eterera. Eterera. Please be patient. Be patient. Nĩ ũthĩnĩkĩte mĩaka mĩingĩ. Ĩĩ, nĩguo. Na weterere twĩke research. Ĩni. Na nĩ wega. Ona mũndũ mũũgĩ rĩ, ona mũtumia angĩkĩgĩa ihu githĩ ndagĩetagĩrĩra. Ĩni. Nginya mwana akĩgimare mĩeri kenda ĩthire. Kabisa. Na mwana angĩciarwo ihinda rĩtarĩ rĩkinyu, mũtumia ũcio nĩ kũrĩra arĩraga. Ona kana kau tigakinyanĩru. Tigakinyanĩru. Kena wĩra mũingĩ mũno. Ũguo nĩ wega gweterera. Ĩĩ, nĩ wega gweterera. Na no ngũteithie kũhoya ihoya rĩu. No ũhũre thimũ. Apostle akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngũcoka kũrĩ we. Tondũ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ mambaga gũthiĩ maru-inĩ. Gũtuĩria ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ ti witũ, nĩ wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Ũguo nĩkĩo gĩatũma tũheane namba ya apostle ya thimũ. Na andũ arĩa makorwo magĩtwĩrorera Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na nĩ ngwenda andũ tũkeruta na rũgano ta rũu rwa mũthuri ũyũ mũrata. Kũrĩa aumĩte nginya nĩgetha atuĩke apostle. Aratongoria andũ aingĩ. Nĩ Ngai wamwĩrire nĩ ndereba. Tondũ nĩ aratongoria andũ aingĩ. Na no nyende special ciugo special cia kwaria nĩ ũndũ wa acirika a kanitha ũyũ. Ngai amarathime mũno. Amen. Na korwo mamenya Amen. nĩkĩ Ngai amahete. Amen. Korwo mamenya nĩkĩ Ngai amahete. Mai mathanjĩraga atĩrĩrĩ. Na arohurũka ũhoro. Daniel, nduoe gacogoo karĩa. Ũteng'ererie mũthuri ũrĩa mũrata wa thoguo, ũrĩa mũtungatĩri. Mũtungatĩri. Akanyua gathubu. Oi. Akanjĩra, Daniel. Tunia maru haha. Amen. No nĩwona nĩ mũkũrũ anjanũra. Ngwĩre kĩũndũ, ngwĩre kaũndũ ka. Njĩra. Hĩndĩ ĩmwe Elijah agĩkora mũtumia warĩ na kamũtu ka mũico Yes. na maguta ma mũico. Yes. Amwĩrire amba ũndugĩre mũkorogo. Ga pancake. Ĩĩ, pancake nyambe ndĩe. Ĩĩ. Mũtumia akĩmwĩra kamũtu nĩ ka mũico na maguta nĩ ma mũico, nĩ ngũ ndĩretha. Yes. Thiĩ nduge tũrĩe, Yes. tweterere gĩkuũ. Akĩmwĩra thiĩ ũndugĩre. Wanyita? Aruga ĩ, akĩmwĩra tacoka harĩa nyũngũ-inĩ, agĩkora mũtu, maguta for 3.5 years. Ta imagine. No amenya kũmaanishaga atĩa? Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩaga indo cia andũ on behalf of God, tondũ Ngai nĩ roho. Understand Ngai nĩ that. roho. Ngai nĩ roho. Yes. Ngai nĩ roho. Ngai nĩ roho. Ona mana marĩ irio cia araika. Very true. Ndio maana ilikuwa ikai. Ikai. Ilikuwa ikai tondũ Ngai nĩ ageretie mũno gũthondeka irio icio cituĩke cia andũ, no citiraikara, ciaikaranga hanini igatuĩka magunyũ. Ngai nĩ roho, koguo tũrĩaga on behalf of God. Na mũmenye cirarĩo nĩa. Ĩĩ, no ũmenye nũ Tondũ no ũrarĩa. ũtwarĩre mũndũ ũngĩ na Nĩ nakũu. mũndũ wamũrĩtwo kũrĩa indo icio ciaku. Very true. Nĩ mũndũ Nĩ ũngĩ ndĩigaga kũrathima. andũ, gũtirĩ sandaka Ngai arĩaga, nĩ ithuĩ tũrĩaga on behalf of God, nĩkĩo twamũrĩtwo nĩ ũndũ ũcio. Nĩ mũndũ ũngĩ kũrathima Ĩĩ. atarĩ na no cuke. Ndarĩ na ũiru. Ndarĩ na, nĩ arĩ na ũiru. Ĩĩ. Tũtakinyĩte andũ a ũiru ĩ, nĩ mwamũre ũndũ-inĩ ũcio. Very true. Ama unapea conman ama con man, nĩ mwamũre. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũthime maroho, tiga kũneana indo oro ũguo. Wĩna wĩyathi. Arabu mũkathĩnĩka. Thamiri yaku ĩ muoyo. Ĩĩ, na ũmenye ũngĩneana indo ciaku kwĩ mũndũ ũtarĩ wa Ngai, waneana kwa ngoma, ciũria icio nĩ Inakukura. ũgũcokia. Ngai agũkũria ndakũheire thamiri yake. Very true. Niĩ Ngai nona thamiri yakwa ĩngĩnjĩra nginya njĩra ĩno njĩra ĩno nĩ yarega, niĩ no gũcenjia njĩra, just that. Yes. Ĩĩ, niĩ Ndũkarehe ngarari. Ĩĩ, niĩ ona thamiri yakwa ĩngĩkũrega, tũtingĩka show nawe. Tũtingĩka show. Ona ndwagĩrĩirwo. Ndingĩgwĩta. Ndwagĩrĩirwo. Ĩĩ. Ndwagĩrĩirwo. No thamiri yakwa ĩkwendete. Ndwagĩrĩirwo. Thamiri yakwa ĩkwendete, nĩkĩo ũkire. Nĩ tũkũrutithania wĩra. Tũkũruta wĩra mũno, ĩkwendete ngaigua nginya ndirĩ na ũcuke mũthuri ũcio tũngĩaranĩria na. By the way, noguo tondũ ona ithuĩ tũgĩka show ici twĩkaga rĩ, rĩngĩ nĩ ũhũragĩrwo thimũ nĩ mũndũ ekũnene akũhe kĩũndũ gĩa kĩmũciĩ, angorwo nĩ mũtumia, ũkaigua thamiri yaku nĩ Ũkaigua yarega. thamiri ĩyo nĩ ĩrarega. Arenda gũka Hata kumburania okorwo nginya nĩ maheni. Ona arenda gũka kumburania mũthuri wake nĩ ũndũ wa maũndũ mao mathiĩ. Na ĩndĩ marĩ na ikeno matiakwĩtaga. Yes. Matiagwĩtaga. Matiahũraga thimũ. Akwĩra ũrĩa mũthuri Actually niĩ ona andũ aingĩ matinyendete tondũ nĩ mahũragĩra thimũ rĩngĩ ngarega. Ĩĩ, tondũ Nĩũranyita? arenda kwanĩka Ĩĩ, mũndũ. Ndĩmwĩraga ndũmĩre namba ya mũthuri wake. Ĩĩ, ũgakĩona nĩ ĩka atĩa. Twambe tũiguane. Ĩĩ, nĩ twambe tũiguane. Ĩĩ, ĩndĩ arĩ na ikeno na mũthuri wake ndagwethaga. Ndanjethaga. Aragwetha mwahĩtania. Yes. That is evil. That is evil. Mũndũ nĩ roho. Mũndũ nĩ roho. That is a very big point. Atũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Tũraga thĩinĩ wa mwĩrĩ. Thĩinĩ wa flesh. Hĩndĩ ĩrĩa ũreka maũndũ moru, ũhũrage ũmaraya, ũnyuage njohi, ũragage andũ, ũhenagie andũ, ũmenye ndũrĩ Ũthũkĩrie andũ marĩtwa. Yes, ũthũkagĩria andũ marĩtwa. Ĩĩ, ũmenye ndũrĩ na roho thĩinĩ Na waku. kwanja inyuĩ aini, ena roho nyonete kwĩ aini, mũini, tũture niĩ ndĩ mũini, nawe obviously wĩ mũini. Nĩ tũrathũkanĩria marĩtwa mũno. Ngenda gũthũkĩria kambũri rĩtwa tondũ nĩ arambata nĩgetha niĩ nyambate. Ndũrenda kuona mũndũ ũngĩ akĩambata. Kwĩna roho ũcio. Nĩ roho mũru. A very evil spirit. Yes. A very bad spirit. Yes. Kwĩna roho ũcio. Ũndũ ũrĩa njũria atĩrĩrĩ, nake ũcio ũthũkanagĩria rĩtwa, Ĩĩ, atĩ Ngai ndarekaga airĩrie ũguo Aca. atarĩ mũherithie. Atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ tũtekũrio kũrĩa igũrũ makarĩhĩrwo gũkũ. Gũkũ thĩ. Ona he mũini wa rwĩmbo wa mwena ũrĩa ũngĩ wainire akiuga wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ nyina Wa wacio. igũrũ baadaye. Yes, wa igũrũ baadaye. Yes. Na tondũ ndona ndagĩka citũ nĩ cithire mũno. Nĩ nĩ ciathira? Ĩĩ, ngũhoya Ngai witũ amũrathime mũno, na nĩ ngwenda mũhũrĩre apostle thimũ arĩ inyuĩ mũmwĩre acoke. Ĩĩ, tondũ ndahota kũmwĩra nĩ mũrahũra thimũ mũmwĩrĩte inyuĩ nĩ wega. Ĩĩ, tondũ no nginya Nĩ ma. tũcoke rĩngĩ. Wahota kũũria ciũria cia ũnabii. Ĩĩ, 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 niĩ Ũkũmwĩra ndirĩ mũnabii, niĩ nĩ njĩraga andũ niĩ ndirĩ mũnabii na ĩĩ, ndĩmeraga niĩ ndirĩ mũnabii tondũ niĩ rĩngĩ nĩ njũkaga handũ haha ngarathĩra andũ maũndũ Kana mega. kana makwĩre atĩrĩrĩ, ndĩrenda gwĩkwo deliverance. We. Ngoma nĩ kũingatwo cithe. We, niĩ ndiĩkaga deliverance, niĩ njĩta Nĩkĩ ũtekaga? Ĩĩ, niĩ no njĩtire tũhũre mũndũ. Oh, wĩ professional boxer. I'm a boxer by profession. Ĩĩ. Mbara ya mwĩrĩ wĩ Hau sawa. ndihithaga, no tũtikĩrũaga, nĩ just ya mwĩrĩ tu kidogo. Ningĩ rĩu tũtigĩkũrire, rĩu tũtigĩtigĩire anake arĩa nini. Nĩ gũthondeka mĩĩrĩ. Nĩ gũthondeka mĩĩrĩ, na kũndũ gũkũ nĩ tũgũcoka rĩngĩ. Karibu sana. Na Ngai amũrathime. Amen. Na Ngai arathime kanitha ũyũ. Tũmahoere. Akĩrĩ nginya tũhoe. Good. Ndĩrakĩenda ũgwĩte kiugo. Amen. No nginya ũhoe Amen. nĩgetha njoke heane namba ya mĩtambo. Amen. Karibu sana. Rĩu niĩ oyaga kĩũnabii. Yes. Oyaga kĩ? Ũguo nĩguo ndĩrenda ũhoe. Nabii. Yes. Katika jina la Yesu Kristo, Amen. wewe ambaye unasumbuka na magonjwa, Amen. natangaza uponyaji. Amen. We ũrorũra bũrũri wa America, Yes. Middle East, wherever you are, maroho macio ma kũrũra, I command you in Jesus name, Amen. ondoka mbele ya huyo mtu. Amen. Huyo mtu ambaye hatasikia hiyo sauti na yule anasikia hiyo sauti, hiyo roho ya kusurura iondoke mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. We ũrathĩnĩka nĩ mĩrimũ, ndagĩtarĩ nginya ndaramenya nĩ mũrimũ ũina gani, mĩrimũ ĩtarĩ nginya marĩtwa, na command hiyo roho ya ugonjwa Amen. iondoke kwa mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Wewe ũrathĩnĩka nĩ tondũ wa marriage problems, na command hiyo evil spirit Amen. iondoke kwa makao yako, iondoke kwa ndoa yako. Amen. Ciana ciaku gũthĩnĩka, Ĩĩ nĩguo. urarĩha school fees ya mbeca nyingĩ, Ĩĩ, nĩguo. lakini watoto wanaleta grade ambayo inakudisappoint. Amen. Hiyo evil spirit iondokee watoto wako Amen. katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nawapenda, Mungu awabariki, Mungu awainue, Amen. Mungu awatendee mema. In Amen. Jesus name I pray. Amen. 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 Ngai witũ nĩ ekaga. Amen. Amen. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ Amen. 0723 023 684. Amen. Na Ngai amũrathime. Ndauga ũrathimwo. Amen. In Jesus name. Ta njĩra wega, ta njĩra wega. Ngai akũrathime Amen. na arĩa marũaga nawe Amen. mamenye wĩ wa Ngai, Amen. na Ngai atheremie mĩhaka, Amen. ũhingũre TV yaku Amen. katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ngai atheremie mĩhaka yaku. Amen. Wambarare. In Na nĩ Jesus ndamũkĩra. name. Amen. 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 Asanteni. Thank you. Thank you very much.